Kabisa. Hey. Mano mananda. It's a Friday. How are you? How are you? How are you? How are you? Kwaje? Mimi niko fiti tena sana. Ehe. Labda wewe. Mimi niko salama salama kabisa. Habari. Habari ya ndio Nyamuthaga. hiyo. Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Yeah. How is Nyamuthaga doing? Nyamuthaga. Hey, Nyamuthaga is good. Is good, eh? Yeah, Honore Nyajogu Ehe. is mourning. Oh, oh, who? Nyamuthaga Nyajogu. Mm. Yeah, Nyakarura. Oh, oh. Nyagaki, Nyagaki. Nyagaki. Eh, Nyagaki. Oh, what's up, yo? So Nyagaki died. Oh, pole Yeah, ni. so we say pole. Eh. Yeah. Ni ahuruke. Eh. Tumuohore. Yeah. Ama vipi? Na ni hivyo ni hivyo tu. Ona gwitũ kwĩna thayũ mũingĩ mũno makĩria. Ehe. Wamũkĩre ngeithi cia kuma kũrĩa mwena wa Mĩgũta. Aha. Watu wamekusalimia tena sana akina John Gitema. Ah. Manjĩra wakinya ũgeithia rifri. Nimesalimika sana. Eh. Ako tu poa pale. Ako tu poa Ehe. pale Mĩgũta. Ehe. Amekuja, unajua alikuwa mafururi manaja. Haya, alikuja lini? Eh, alikuja last week. Na unajua watu wakikuja wanajifanyanga, wanajifichaga. Anajifichaga. Eh. Na ukienda Na tawe kũrĩa rĩ, Eh. ngiagaga kuona ka message ga gĩtema. Eh. Ĩĩ, Aha. kũhana atĩa? Ĩĩ. Thank you nĩ kũnyitĩrĩra kĩ my brother. Ĩĩ. Nginya hĩndĩ anjĩrĩte akanjĩra, Ngai, rĩu kĩ my brother kĩu ũraigua atĩa? Yes. Ngĩmwĩra kĩ my brother kĩanyu rĩ, Ĩĩ. ah, gũkũ kĩremetie gĩkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa waremete. Eh, tumia akũcokia Misiri. Ngĩmwĩra kĩ my brother kĩu kĩanyu rĩ, Ĩĩ. gĩtiraheka ũhoro. Gũkũ gĩtiĩragwo nĩ mũnene ũndũ. Ena depression stage 4. Akĩnjĩra arabu ngĩmwĩra rĩu rĩ, Ĩĩ. rĩu ikia kanyamũ ĩ, Ĩĩ. ndĩreka kana nĩngũmũtwara rehab. Nĩaikirie. Ai. Eh? Hau nĩho ndamenyire ndarĩ o kũrĩa ũkaharaganĩra. Na bana mwana teciarĩire. Kũrĩa akaharaganĩra. Eh, no no reke ngwĩre. Yes. Thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, Mm. gũtiagaga kĩburatha kĩmwe kĩhũgũi. Eh, the black sheep. Ĩĩ, Eh. hatiagaga kĩburatha kĩmwe kĩhũgũi Ihe. na hatiagaga kĩburatha kĩmwe kĩega Kimwe kĩhoreri. kĩrenda gũteithia gĩkĩ Yes. na kĩo gĩkĩ kĩrenda gũteithio rĩ Gĩtingĩteithĩka. gĩtũrakiugaga ĩ gũkũ mũtionaga ta ndĩ mũndũ nĩwona Inyuothe nĩ mwathire mabũrũri ma na nja. ĩ mũtiona mũkĩndua gũkũ nĩ no hũra mwandigire gũkũ hũrage mboco Mũkĩnjigĩra ngũrwe hana tacio. Nyũ gũkũ mũnguaga atĩa Ĩ. na hĩndĩ ĩyo magĩteithĩtio akerwo atĩrĩrĩ Kĩgĩ- ĩndi akũgũrĩire ng'ombe ĩ ũrangũrĩire ng'ombe ndĩage Handũ handũ mũnjigĩre car wash. Gĩkaigĩrwo. atĩ hau nengere ihi handũ hau nengere mbeca ndĩcirĩrie kwenda nacio na indo nĩkĩkaine kĩngĩnengerwo Oh, Kambi. ona mũtingĩcoka gũciona kana gĩcista Kaigĩrwo car wash. Ĩ. Gatinda hau gĩkĩrĩa njamba. atĩ sister yanyu Ĩ. ĩ nĩ gũkũ rĩ mwatwĩra ndirĩ ũndũ njũĩ Mm. niĩ no mũtionaga ta ndĩ mũndũ Ĩ. ĩ maugire niĩ njikarage gũkũ Tondũ ndagire mũthuri. tondũ ndagire mũthuri mũtionaga rĩu ta ndĩ kĩene Tondũ tondũ inyuĩ ndateirwo- nĩ mwahikanirie na mũkĩhika No ndiona wakwa. Ĩ. Kĩna mĩaka 42. mũikarangĩte kana kuo ũkamũri he njeri ngai ũkũnogithia mami nginya rĩ kangĩ Ĩ, ningĩ na gatirĩ ka Ĩ. mwana wĩna ithe na ũrĩa ũngĩ. ĩ njĩra mũndũ ũtige kũheaga kĩrĩa ũheaga nyendagĩria Mwana ũyũ nĩ egũkũra. Ndaigĩrĩirwo ihiga. ĩ mwana okaga na thani yake Ĩ, mũtikarandeithia niĩ. Mũkĩkaigua ngĩrarĩra. ĩ harĩa angĩ nao Yes. makoragwo atĩrĩrĩ Mm. manyitanaga Yeah. kĩburatha kĩao nĩ gĩthiĩte wega Ĩ. no aya angĩ othe rĩ Mm. makanyitaga na against Gakĩndĩ kĩrĩa kĩna indo. kĩrĩa kĩna indo ĩ Mm. gũkũ atuire no wĩre indo gũkũ hakanage na indo Makari ma kahaya. Nĩ tondũ wĩna indo. wĩtuaga gũkũ rĩu ndũkawerwo atĩ tondũ wĩna indo Baba nĩwe atĩĩte. atĩ no we atĩ nowe wara gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũiguagwo tiga we atĩ gũtingĩ ũndũ ũngĩcirwo ũtarĩ ho Nĩwe ũtuaga matua gũkũ. We ũgairwo mũgũnda mwena wa bara, niĩ ngaikio rũĩ-inĩ. yani o mũciĩ gũtiagaga kaũndũ Eh, arabu na gũtiagaga mũndũ ta ũcio Yes. Eh, atĩ hĩndĩ ĩrĩa aikarĩte wega Eh. handũ haya angĩ makene Mm. nĩ nĩ ũndũ wa kĩ Wa mũndũ ũyũ. nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ mamũsupport Ehe. maragia ũrĩa mangĩmwĩka atĩa Mm. Agacoka gĩcagi-rĩ Arabu rĩu na- harĩ ona ingĩ- tũhanane harĩ ma harĩ ona ingĩ bado itinda ikĩendia guoya na kũrĩa mabũrũri ma na nja cioka rĩ ciambaga kwĩhitha mweri wa mbere ĩ wakĩhoya kĩndũ atĩ ndĩna ndora Eh, ndĩna no na niĩ ndĩrathiĩ gũcenjia atĩ ndicenjetie ndicenjetie ndora ndicenjetie ndora rĩu Ĩĩ. nĩngwendaga gũteithia no rĩu rĩ Yeah. Kwa forex nĩ kũhinge. Arabu rĩu tondũ nĩ kĩrĩndĩ kĩrokire rĩ, ũkĩambia gũthiĩ tũrabu twa goro, kanyua mĩcuba ya gorogoro mĩzinga, o ũrĩa gĩikaikaraga rĩ, gĩkambia kũnyua manuthu. Gacoka ya mũyũ. Mwaicaine rĩ wa ikombe. Ciarĩre ciothe. Mũkaiganana. Oh, karibu sana. Asante sana. Na ndona ati nilikuwa hivyo. Hiyo ni mĩario ya ngĩa. Moses Waruga. Shamimu geithĩka mũno makĩria, Shamam Shiko, asante sana. Na kina Joseph Kirito inyuothe geithĩkai mũno makĩria. Twĩ hana DJ MACJOJ. Mac Jojo. Usapere. Mambo mambo. Fiti fiti. Uko aje, Mac Niko Jojo? chonjo, niko chonjo. Ehe. Hata sisi tuko sawa. Nawaona. Umesalimiwa sana na akina Peter Kamau. Peter Kamau. Akina huyu Joseph Kirito, akina Shiro wa Uhuru Market. Watu wa White House kule Kamuru Joska. Na akina Tiffany. Mama Tiffany amekusalimia sana. Amesalamika. Hunya Joyce all the way kutoka Naivasha. Akina Steve Touch, Adimiro ndio ndemenya Adimiro no ariuka. Na nĩ ndĩrona akĩnjĩra na nyĩmbo ikĩtie gũkũ ũguo, no nĩ tũgũkĩrora maũndũ macio mothe. Maũndũ macio mothe rĩ, na ingĩ nyingĩ. Na he mũndũ ũrauga njĩra ndũkandiga by Mighty Salim, wĩkĩre rwĩmbo rũu handũ, nĩ tondũ hena request ya njĩra ndũkandiga. Yeah, ndiũĩ ũrĩa rũthiaga no ngwĩciria nĩ tongui. Njĩra ndũkandiga. Na, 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 na. Rwagĩrwo nĩ ahiki. Nĩ rũu. Ndiũĩ kana nĩ ruo rĩ. Habari ya Kasarani? Kasarani mazee, mambo ni BA. Niko BA. Niko BA kabisa. Habari ya ushago? Ushago Utherũ. Othesh kuko poa, Utherũ 87. Mweki wase mazee wako BA pia. Mani mũiguaga atĩ andũ maciarirwo atĩ Zulu anjĩraga atĩrĩrĩ. By the way, Zulu aciarirwo Utherũ. Ĩĩ nĩ Utherũ Nĩ harĩa Utherũ, by the Mũthũa-inĩ. way. Nĩ Mũthũa-inĩ kana nĩ Mũthũa? Nĩ Mũthũa. Ĩĩ. Ti Mũthũa-inĩ. Nĩ kũrĩ Mũthũa-inĩ, Mũthũa-inĩ na gũkũ Nyĩrĩ Othaya. Mũthũa-inĩ. Ĩĩ, no nĩ kũrĩ Mũthũa, rĩu ndimenyaga Mũthũa-inĩ na Mũthũa. Rĩu rĩ, atĩ aciarirwo rĩu na hau, rĩu atĩ nĩmokaga Nairobi kũgĩra hamburger. Nĩ hamburger ndĩramĩoneire gũkũ. Hamburger niĩ ona niĩ ndamĩonera gũkũ kũrũ-inĩ. Burger. Ndamĩrĩa o kũrũ-inĩ. Ala. Ĩĩ, ndandĩkwo wĩra. Ĩtagwo hamburger kana burger? Burger. Ham nĩ rĩrĩ. Ham nĩ ĩrĩa ĩkagwo gatagatĩ ka Ka ũtiganu. Ũtiganu. Wa kĩ? Wa burger na hamburger. Gũkĩrĩ burger ya chicken burger, nĩ kũrĩ ham burger, na nĩ kũrĩ Oh, beef rĩu ũngĩta burger. mũndũ burger wewe. Tũmũrumĩte. Amwĩta kĩndũ angĩrũmwo rũmwo. Rĩu Zulu agĩraga burger. Ĩĩ, na ndanjĩraga ĩrĩa marĩire rĩ, marĩire ya korogota. Athire nyũmba wiki ithatũ. Ũndũ wa maeneo. Ĩtagwo manuksi, manakara. Nĩ rwokĩra na kũgũrũ kũru. Nĩ rĩmwe mũndũ okĩraga na kũgũrũ kũru. Mũndũ ambagia ũrĩa kũu bedroom, na wĩika tu we, mũtumia nĩ agĩthire. Ũkamba ũkahĩngwo. Ũkahĩngwo kara kanini nĩ ũrĩrĩ. Ũgĩũkĩra. Ũgĩũkĩra. Auma hau nja ũgĩthiĩ kwĩhũgũra rĩ, ũkamba ũgatiringwo ningĩ nĩ ndirica. Kwanza hau wamba kũgũthwo nĩ rũrĩrĩ nĩ gĩtanda kĩa ũrĩrĩ. Ũgokĩra. Ũgeciria ũrore nĩkĩ wagũthwo nĩ ha. Ũgĩthiĩ kũrora rĩ, ũgatiringa iru na iru. Wathiĩ ningĩ babu gwĩthamba ũgatindirũka. Ũkagũthwo kĩgokora. Ũkoya kahiũ ga gũtinia thabuni, ũkamba ũgetinia we mwenyewe. Kahiũ ga gũtinia thabuni, ũgatinia, ũkaga nako blue band. Ũgĩthiĩ gwĩkĩra cai, o rĩrĩ ũkorogete cai ũgĩthiĩ gũkunda nĩ cumbĩ. Wagĩra iria atĩ ũnyue karia. Gũkĩra na ndirũ. Ũkariganĩrwo rĩgatherũka rĩgaitĩka. WhatsApp. Wĩ WhatsApp ũrĩ-chat. Na hĩndĩ ĩyo mera-chat nao, mũhiki agũtigire. Na iria rĩrĩa rĩitĩkire. Rĩrĩa rĩitĩkire. Rĩrĩa rĩahũa. Atigwo nĩ mũhiki. Gũtirĩ gwaku kwega. Anyway, rĩu rĩ. Ũka wĩra ningĩ nĩ ũcereirwo, yo, Jeff. Jeff. Mara moja. Mac Jojo nake ũka gwĩkĩra kĩrĩa haha. Macini itiraruta wĩra. Nĩ tũikara harĩa gate-inĩ. Tũrĩ mbanji. Ũyũ nake George. Rĩu ndigua kaiamba. Anyway, Mac Jojo. Yes. Ũharĩirie kĩ? Gũkũ nĩ mĩgithi. Ũmũthĩ ti Friday. Ngoma moto moto. Ah, good. Ĩni. Sawa sawa. Rĩu rĩ, Ĩ. tuwĩkĩ zote tuwe handũ nginya andũ a kũrĩa hetagwo atĩa harĩa Elima outfit, yeah, nĩ magwetereire mũno mũno, metereire mũtukanio ũrĩa wĩnaguo. Yes. So tutukanĩrie, tutukanĩrie kabisa kina Njomo Governor wekelea- JM. Wekelea pale fader wivi. Aya, twende DJ basi. ya DJ. Ya DJ. Number 3. Number 3. Ah, kabisa. Number 4. Na number 4. Ah ah. Huyu Eh, ndio hiyo basi. Twende basi. Ndio hiyo. Ah, good. Wekelea. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Muthuri nama, oi muthuri nama, ona mwahĩtania na mũtumia waku, ambai mwarie, ambai mwarie, tondũ na mamathanwa oime kĩondo kĩmwe matikĩagaga na magũkomorania. Mũthuri angĩnegena, mũtumia negene, ndũngĩkirio ngĩ nĩhendaga ũmwe wao etue kĩguoya. Mũthuri angĩũka igũrũ, mũtumia oke. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Muthuri na muthuri na muthuri nama, oi muthuri nama, ona mwahĩtania na mũtumia waku, ambai mwarie, ambai mwarie, tondũ na mamathanwa oime kĩondo kĩmwe matikĩagaga na magũkomorania. Mũthuri angĩnegena, mũtumia negene, ndũngĩkirio ngĩ nĩhendaga ũmwe wao etue kĩguoya. Mũthuri angĩũka igũrũ, mũtumia oke igũrũ, ndũngĩhorerio ngĩ nĩhendaga ũmwe wao etue kĩrimũ. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Eh, nani mwingine wewe? Eh, eh. Karathe mwarie na mamũcarie anja, tondũ na makwerirwo tĩmaronana ndoitume nduĩrĩrwo. Ningĩ mũmenye itarĩ tarĩ ndundu rĩerirwo rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe nĩ kwaria nĩ kwendana. Mũthuri angĩnegena, mũtumia negene, ndũngĩkiria ũngĩ nĩhendaga ũmwe wao etue kĩguoya. Mũthuri angĩũka igũrũ, mũtumia oke igũrũ, ndũngĩhorerio ngĩ nĩhendaga ũmwe wao etue kĩrimũ. DJ Mark George in the mix. Mbere ya mũtumia na maorĩte gwake, nĩarũme na maeyũrie kana nĩakerira kaba atangĩorĩte, tondũ ekuma gwake atũngaga arũme aingĩ makamũnania switi kana nĩohani kahimbitwo ta kĩgwa akarekio bara. Mũthuri angĩnegena, mũtumia negene, ndũngĩkirio ngĩ nĩhendaga ũmwe wao etue kĩguoya. Mũthuri angĩũka igũrũ, mũtumia oke igũrũ, ndũngĩhorerio ngĩ nĩhendaga ũmwe wao etue kĩrimũ. Wagiona kangoinĩire mũnyandi, nĩguo nawe ũrĩa ũng'arĩa ũrĩa ũgetĩa. Gĩtũmi niĩ nĩngwendete wagio, kwaria ma ĩrĩa yerirwo ndĩkuaga. Njĩkaga kĩgeranio ngoro-inĩ, ona nowe ũhotanĩte, nĩ wanginyire harĩa itarĩ ndakinywo. Kwĩ hĩndĩ ya gĩkeno na ya maithori, wendwa wakwa ona rĩ ndũkariganĩra. Ona ingĩrũmithio thuraku mũnyandi, gũtirĩ ũndũ ngĩũka ngoro yakwa ĩgarũrũke. Iyũragia mwendwa wakwa kana kwĩ mũthenya ũgakĩa nguonage wĩ gwakwa niĩ ngakena. DJ Mark George in the mix. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda ritũ twendane, ta rĩrĩa rĩarĩ ho rĩa cũcũ na guka. Wendo nĩ gũka ũkaga wagio, na ndũkũraine kwa ngĩaka na gwa itonga. Nyitaga ũndũ kwa ũndũ mwendwa, kũrĩ wendo wa kĩmerera, nĩguo twĩtaga na gĩthũngũ true love. DJ Mark George in the mix. Eh, nani mwingine wewe? Eh, eh. Ingĩhota gũtangatha wendo witũ, no hĩtũkĩire igũrũ ngũtemeire matemo. Amu kũrĩa andũ aingĩ me wĩiru wagio matiendaga kũigua nĩ kuongerera cumbĩ. Wendwa wakwa reke ngwĩre cia nginyanĩrio ti njega tondũ nĩcio ingĩtũma woe mũkanda. Nani mwingine wewe? Murata andu nĩo indo andu mationagio ndanuko mahũna na mahumbĩra nda nĩũmbũkage mbute njoya nĩũmbũkage mbute njoya ona ũngĩaka manyũmba mangoroba ndũkanyarare ũtarĩ mũthĩni nĩ mũigananĩtio gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ. Thĩno gũtirĩ ũtangĩthĩna na ningĩ gũtirĩ ũtangĩrwara na ningĩ gũtirĩ ũtakuaga na ndũngĩ tũratakagogo na ndũngĩ tũratakagogo ona ũngĩaka manyũmba mangoroba ndũkanyarare ũtarĩ mũthĩni nĩ mũigananĩtio gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ Mac George in the mix. Waigua atĩ wĩna mbeca ndũkehũrĩre angĩ gĩthũri thĩno nĩ ya mũtiganĩro ũmũthĩ nĩwe rũciũ nĩ ũngĩ ũmũthĩ nĩwe rũciũ nĩ ũngĩ ona ũngĩaka manyũmba mangoroba ndũkanyarare ũtarĩ mũthĩni nĩ mũigananĩtio gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ. Gũkũnjĩra ndaria gathũnũ gakwa tũthiĩ njĩra twathiĩ kana nĩ gũthiĩ kũhe wako ũnjĩkagĩrĩ ndamĩbuto nyone ũrĩ mwega ĩ no kĩmenyaga wega we wĩ mami mũnini nowe nowe sumu nowe nowe wũiyũre mũthigani nowe nowe sumu nowe nowe wũiyũre mũthigani. Nĩkĩ randerero oro kando-inĩ ngũhe kici kotangĩconokera kiuga kotangĩigua tondũ ũkĩnjĩra nĩ ũnyenda ĩ no kĩmenyaga wega we rĩithaga rĩa baba nowe nowe sumu nowe nowe wũiyũre mũthigani nowe nowe sumu nowe nowe wũiyũre mũthigani. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Ũranjĩra twĩhithe baba tũthiĩ Mombasa ĩ tũkarĩe maica na mbeca irio tu irio mũiyaga tũngĩhĩtania we wathiĩ kwanyu niĩ ngũthiĩ kũĩ kana nĩ ngore baba njetereire na rwanjora nowe nowe sumu nowe nowe wũiyũre mũthigani nowe nowe sumu nowe nowe wũiyũre mũthigani. Kaĩ ũtakiugaga kwaheri kaĩ ũtakĩrĩ ngundi bai ũkĩnjĩra ndigwona wega atĩ nĩ mũrathiĩ gwĩka ũhiki kana nĩ thoni wakĩguire nĩ ũndũ wa irĩko citũ nawe twarĩtie nawe tũrĩ mũciĩ mũgumo-inĩ na itikĩrabu. DJ Mac George in the mix. Tũnyitanĩirie ithuerĩ nawe tũkiuga tũtigatigana ũkĩruta mbete ũkĩnjĩkĩra ĩtuĩke caĩni ya wendo thutha ũkĩnjĩka gĩconoko nĩ kũnjĩkĩra mapinduzi. Ndũngarũrĩra thirikari mũthenya riũa rĩkĩratha. Wanduire ndutura karimũ ũkĩndũria kĩarĩki-inĩ kĩmwe, ũkĩngiria gũgacera nongĩ ũkĩndũria njera ya mapenzi. Ũngĩanjĩrire wendo witũ nĩũrĩkĩtie gũthira cama, ingĩateire kahinda gakwa ona niĩ nĩingĩcaririe ũngĩ. Gwĩka ũhiki ti ũndũ mũnene nĩkuonagwo maingĩ manene, ningĩ ũcio mwendanire nake onake kwenda kĩndũ kĩega, ĩndĩ ndigatiga kũmaka nĩ wendo waku waciagago. Wendo waku nĩ ta rũhuho rũhurutaga mĩena yothe. Kũrĩ andũ matehokekaga na matagĩrĩire kwĩhokwo, ndĩroĩ wĩ wakwa wa ngoro nĩmaihũraga na ndiri. Ithe ikeno iria citũ nawe ciarĩ ikeno cia ungumania, ndũire ngũhakaga maguta nawe no mũhu ũhakaga. Njigaga mbica citũ nawe mũhuko ũrĩa njigaga mbeca, nguonage ngakũririkana mpenzi wangu wa rohoni. Ndiroĩ nĩ gĩtatĩ ndũire nĩ wĩra wa tũhũ ndutaga, njũĩ ndĩrakĩrĩria ndũma githĩ nĩ cienja cia marigũ. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ndakũgũtha nawe ũkangũtha, tuge nĩwamenyire ũndũ ũngĩ, ndakũruma nawe ũkanuma, ndakũgũtha nawe ũkangũtha, nĩwanjathire mwendwa. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ Mac George in the mix. Kuruma nawe ũkanuma, ndakũgũtha nawe ũkangũtha, tuge nĩwamenyire ũndũ ũngĩ, ndakũruma nawe ũkanuma, ndakũgũtha nawe ũkangũtha, nĩwanjathire mwendwa kĩa biũ. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Gũkũ nĩgwatuĩkire gwaku wathimũraga ngagwĩtĩka, njũka ũtukũ ndũhingũraga, ndugaga njoke kũrĩa nyuma, na ndamenya ndatinda irĩma ngĩkũrĩmĩra wone gĩa kũrĩa. Rũcinĩ ũnjĩtaga tene ngakame ng'ombe thinacara, na ngaruga cai ũrĩa toro, ona wahĩa niĩ ngagwĩtĩra, na ngakũhe maĩ ma maitho nĩwangĩgirie mwendwa ti ũhoro. Gũtigaga ngathi thũkũma hwaĩ-inĩ ngoka hunyũkĩte, na mũico ingĩthiĩ kũnyua kamwe niĩ ndionaga gwa kũinũka, ũkomagia mwana ũkanjĩra atĩ nĩngũmenya nĩwe ugaga. Nĩndigagwo ningĩ gwĩka atĩa, ndakwarĩria nĩ baba njũru, ndũrĩ hĩndĩ wendaga ngĩaria, ũiguaga ngĩaria ũgatiha, nĩkũrigwo nũ ũcio ũraria nĩwahotire kenda kwa noti. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ Mac George in the mix. Mwendwa niĩ nguona harĩ wega tũtigane mũndũ eikarie, handũ hatũre ũthĩnagia, njugaga ndĩona mũtumia, thiĩ na wega na niĩ ngethe ũngĩ airĩtu nĩ aingĩ nĩ arũme maga. Mũrata wakwa mbere ya ũmene, ngabongambire gũcira na ngoro, ndagũthaitha wambe ũririkane, ndũgateng'ere kũndũnga na irumi, ndũgateng'ere kũndũnga na irumi. Nani mwingine wewe? Gĩciro rĩkũ woka kũnjirithia, ũrĩa ũkĩrĩte wendo wa thakame, mũrata wakwa cokia ngoro ndundu, nĩngũigua thoni tũgĩcira nawe, nĩngũigua thoni tũgĩcira nawe. Taririkana rĩrĩa warwarĩte, ĩwũi wũi Ndiagũtirikire nĩndarutirwo thakame ũgĩkĩrwo mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua tahũra mbica ũkomete ithandũkũ na maitho maingĩ ndũngĩnyona namo roretio irimo gathikwo na tĩri na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Gũkũrĩhia thakame ya Ngai ĩndĩ nĩngwenda gũkũririkania ti mwĩki wega rĩhagwo na wega na weka ũru ũkarĩhwo na ũru na weka ũru ũkarĩhwo na ũru. Wanjĩrire nĩ wagĩa na nda niĩ ngĩmenya ndirĩ kĩondo ngĩhanyũka kwĩ mami witũ ngĩmwĩra wanjiarire nĩ twendie ng'ombe nĩ tondũ nĩngũreherwo irigithathi nĩ tondũ nĩngũreherwo irigithathi. Ũiguaga atĩa Wambũi ũiguaga atĩa Wambũi mũgĩtwarana nake ĩ wamenya atĩ nĩ mwandunyire kana wamenya atĩ nĩ mwandunyire Tasha. Nguno itũ ngĩmĩendia choma na gacaũ gagĩthiĩ sare tondũ ndakũrora ndonaga Wambũi watigĩtie ta thikũ cibiri Wambũi watigĩtie ta thikũ cibiri. Ũiguaga atĩa Wambũi ũiguaga atĩa Wambũi mũgĩtwarana nake ĩ wamenya atĩ nĩ mwandunyire kana wamenya atĩ nĩ mwandunyire Tasha. DJ Mark George in the mix. Ngĩgũra napĩ na tauro ona gakoti na mũnyonyi na ngĩonda mahĩndĩ haitũ bucĩrĩ githĩ nĩ ũkanyonia kisanga birĩthi githĩ nĩ ũkanyonia kisanga. Ũiguaga atĩa Wambũi ũiguaga atĩa Wambũi mũgĩtwarana nake ĩ wamenya atĩ nĩ mwandunyire kana wamenya atĩ nĩ mwatha ĩrĩ uti mega ina cipeo waremwo wĩigĩrwo no nginya ũnyue njohi ũrĩo njohi ti thubu na ndĩngĩraria mwana ĩ wakinĩ ndũnine tũinũke ririkana twĩna ciana na tumia ĩ wakinĩ ndũnine tũinũke ririkana twĩna ciana itwetereire. Gĩkĩrabu kwĩre kĩraragwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũtumia kĩrabu ngwĩre kĩraragwo nĩ mũndũ ũrĩa ngwĩre ũtarĩ ciana ĩkana mũndũ werigĩtwo ũtoĩ kwao na makũraragwo nũ ĩ wakinĩ ndũnine tũinũke ririkana twĩna ciana na tumia wakinĩ ndũnine tũinũke ririkana twĩna ciana itwetereire. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Ĩ wakinĩ nĩ ũĩ nĩ ũru gũcererwo nja tũtakinyĩte mũciĩ tũmenye na magwatinda atĩa nĩ ũĩ atumia no matwetereire ĩ wakinĩ ndũnine tũinũke ririkana twĩna ciana na tumia wakinĩ ndũnine tũinũke ririkana twĩna ciana itwetereire. Tiga kũgirĩka ndari ndoka ndĩ mũrĩu nyamunyaga kũnyua gacuba kamwe ke ngwĩre thĩna ũrĩa twĩnaguo ndari gũkũ gwitũ mũciĩ wahota gũtũma ndari mũndũ arũge kĩongo ndari ndari ona ndoka ndĩ mũrĩu. njĩraga I love you Darie, darie Nĩguo ngakĩriganĩrwo kana ndĩmũtorie. Ciana cirĩ secondary nĩ irenda bithi, aya me primary marenda uniform, na ng'ombe nĩ nyendetie rĩu ndĩrendia mbũri, na mbeca cia mwaka ũhendi mathita nĩ aretia. Darie, darie ona ndoka ndĩ mũrĩu njĩraga I love you Darie, darie nĩguo ngakĩriganĩrwo kana ndĩmũtorie. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Eh, nani mwingine wewe? Eh, Ũranjĩrĩte atĩ onawe nĩ ũrenda burana, na iratũ cia gũthiĩ kanitha ũroiga nĩ ũrenda, na kĩhuruto gĩaku kĩrĩ gũthira ciande, na maũndũ macio mothe marĩa mũtwe wakwa. Darie, darie ona ndoka ndĩ mũrĩu njĩraga I love you Darie, darie nĩguo ngakĩriganĩrwo kana ndĩmũtorie. DJ Mark George in the mix. Korwo Ngai Mũrungu arĩ wabici, thimũ yake ĩngĩtũraga ĩningĩnjidi, andũ mangĩrokaga kuo magĩtwaraga mateta, arĩa angĩ nao magĩtwara kompureini. Kwĩ mangĩmwĩraga baba ndũire ndĩmũhunjia, gĩkĩ gĩtũmĩte uge ndũre ndĩmũthĩni. Kũrĩ mangĩũkaga makera Ngai auge gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga methe mbeca na maticionaga. Korwo Ngai Mũrungu arĩ wabici, thimũ yake ĩngĩtũraga ĩningĩnjidi, andũ mangĩrokaga kuo magĩtwaraga mateta, arĩa angĩ nao magĩtwara kompureini. DJ Mark George in the mix. Kũrĩ mangĩũkaga makauga metherwo athuri, angĩ mamwĩrage atĩ nĩ magire twana, angĩ mamwĩrage atĩ ti athuri ao mamende, angĩ mahakanage athuri ao matige njohi. Korwo Ngai Mũrungu woi arĩ wabici, thimũ yake ĩngĩtũraga ĩrĩ ningĩ njidi, andũ mangĩrokaga kuo magĩtwara mateta, arĩa angĩ nao magĩtwara kompureini. Ũrata wakwa nĩ twendaine ĩ, ũngiuga tũrare no tũrare ĩ, ndoigire ndigagũkararia ĩ, ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ĩ, ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ĩ. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ũrata wakwa nyũkwa no ta maitũ ĩ, tondũ agĩgũciara nĩ anjiarire ĩ, wanyina na niĩ rekia kĩu ũgwete ĩ, wanyina na niĩ rekia kĩu ũgwete ĩ. Rekia makoro ngwenyũrĩre ngwacĩ, tataihĩndĩ ngũtinĩrie nyama ĩ, kenaga tũkĩrũmanĩra ĩ, mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai ĩ, mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai ĩ. Mahĩtia makwa ndirĩ irigo ikũrũ ĩ, ũiria kũhĩhĩria mũgeni ĩ, na wakerĩ ndirĩ kĩndũ gĩakwa ĩ, no ngoro njega ndaheirwo nĩ Ngai ĩ, no ngoro njega ndaheirwo nĩ Ngai ĩ. Irĩci nĩ twaikaranĩtie ĩ, irĩci twendanĩte mũno, na ciana nĩ twagĩire nawe ĩ, irĩci tũgĩthondeka mũciĩ. Ndera twana ndĩ tũgeithie ĩ, ngũigua ta ndĩ atũmici, ona korwo nĩ twatiganire ĩ, twana tũu nĩ thakame yakwa, twana tũu nĩ thakame yakwa. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Eh, nani mwingine wewe? Eh, na rĩngĩ ũkananagia switi, na rĩrĩa ndabutirwo wĩra ĩ, na rizoni ya kundiga Tera twanande tugeithie Ikuigua ta ndĩratũmisi Ona akorwo nĩ twatiganire Twana tũu nĩ thakame yakwa Twana tũu nĩ thakame yakwa Irĩ cingĩairwo mũcara Ahaca nĩwe watumũraga Ona kĩrabu ndiatonyaga Natonyanagia nyũmba na ngũkũ Tera twanande tũgeithie Ingũigua ta ndĩratũmisi Ona akorwo nĩ twatiganire Twana tũu nĩ thakame yakwa Twana tũu nĩ thakame yakwa Wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndende ũtangĩmuona Kana ũtangĩmũtua ndari na mbere ngoro-inĩ Matiarĩ mahĩtia makwa kuga nĩ ndakwendete Kwendana gwitũ ndari kwarĩ mbaĩbĩti Wahĩmbagĩria mũnyendi ũkahambata mwĩrĩ Ũkahũra kici ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie Ũkanjĩraga ndũngĩenda kũimagine Ũrĩa kũngĩgua na ndari ngorwo no tũtigane Ndiretĩkia atĩ Rosa nĩwahikire Ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia ene Nĩ hinya gwĩtĩkia ũi maĩ hatirina Ndiretĩkia no atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Njata na mweri nĩ aira a wendo witũ nawe Onayo nduma korwo no yũrio no yuge Kana kũigua ũkĩnjĩra ndũkandiga Wendo waku ndari nĩ wathũkirie kũrĩa kwega Ũiguaga atĩa mũnyendi mũhĩmbanĩirie na ũcio Ũrĩa ũiguaga atĩa mũikaranĩtie nyũmba ĩmwe Na marĩa twaneka nawe Rotharini mwendwa Ũrĩa kaĩ wa marorire ũkĩmona metũgũ Ndoraga mbica yaku ĩrĩa weyoete Ngamenya nĩ wandigire na maithori Ndakũhe andureci ciakwa menya ithatũ mũgwanja Andĩka marũa mwendwa Mũrang'a nĩmegũkinya Nani mwingine huyo? Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Kabisa. Oh, DJ MACJOJ. Nani mwingine? Wewe mana. Ah, good. Yeni. No wakiria muno nginya Jatheman. Na makena muno kuma kuria Rubis Flyover. Akina Rachel Jenga. Yes. Amefurahia sana sana. Fiti. Francis Morioki nĩ GDB ni akena muno muno makiria. Ũngĩ haha ũguo nĩ watu wengi jana hapa wanatuma message. Message Mariana amekusalimia sana. Amesalamika. Mũrĩithi wa Maina asante sana. Susan ageithĩka muno makiria. Ciro wa Uhuru Market gũkũ akiumire. Ala. Ciro wa Uhuru Market ni arakena muno. Kinyambi 1960. Kinyambi wewe. Arĩa kanyamũ athondekaga. 1960. Kinyambi. Tũthondekaga. Kanyamũ athondekaga twega mũno. Aya Kinyambi. Nĩ ndĩgũtwara gwake kana tuonde. No tuonde. Ndiũĩ. No tuonde atũrehere. Aya. Mũthĩ kwanja nĩ Friday. Atũrehere hau ngari-inĩ hau tũikare hau parking. Nĩ kĩndũ gĩtukanĩtio na kĩgwa? Ndakĩmenya rĩu Kinyambi waigua nĩ maũndũ macio nĩ njiguaga Kinyambi 1960 ngamenya ũcio ndaganagwo tũhũ ũguo nĩ arĩa mathiaga buti ĩkĩrĩa ndĩagaga kĩbũyũ Ndĩagaga buti na kanyamũ karĩa gĩkonyo rĩa kuaga onaga ĩ Arũhĩa. Gaka gataigaga thĩ. Gataigaga thĩ. Kau angĩiga thĩ nĩ kĩrumi. Thengi mũno makĩria ndona tũtigarĩte ndagĩka mũgwanja tu nĩgetha cihande thaa kenda. Fidelis atũharĩirie mohoro na njĩra nguhĩ nĩegũtũthomera ihinda-inĩ rĩu. Ĩcho mũrorithia rauga fire si fire. Nĩ mũndũ wĩtagwo MC Mwiruri wa Komothai aranjĩra Mwiruri wa Komothai eha mũno mũno makĩria, asante sana. Na ũngĩ ndona nĩ Kangĩ Marwĩmbo nĩ tu DJ Mark George wa ndona nĩguo arauga kweli hakuna mwingine isipokuwa Mark George Musapiri, etagwo Ken Kana ka mam all the way kutoka kule Meru, na aranjĩra Nguvu's main stage kwa Nick Ice Hotel. Manĩrĩirie Inooro mũno makĩria, asante sana watu wa Nguvu kule Meru. Mugeni Muka gatatu. Muka kana. Muka gatandatu. Kamugwa. Mugeithike muno makiria. Reverend Father Patrick Waweru wa Charismatic Catholic Church kuria mwena wa Kirinyaga Diocese akauga tuko pamoja sana referee na henda brother gitagwo etagwo Bugwa brother agacukia ageithike muno muno makiria njira show ni moto kama pasi. Ngugi wa Kihingo Mattresses geithike muno makiria kuria mwena wa Kihingo Michael Njogu wa Kibirigwe thank you kuma mwena wa Kirinyaga. MC wa Mutino he ni akugeithia Mutino ge MC mwiroro MC wa Mutino he geithike muno makiria. Mwangangi Musiri wa Usweni Seikuru kule na Kitui ngalekozia Kitui nina matokethia muno muno makiria. Aya bote aturaga ku bote wagathekia kutoka Kigumo wa bote geithika muno makiria na mundu tagwo Dr. Gashoka wa Kiongo wa MKU Mount Kenya University na wanyonera Irene Miako mugeithie muno muno makiria. Gashoka wa Kiongo wanyonera Irene Miako msalimie sana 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 na ndoboro ha mundu tagwo Mark George ni no nginya ritigira no uthaka ruriko ruru wa Maite Salim. Maite Salim mwendo wa njira ndukandiga. Okay, tondu no ndiratindagirwo tafadhali kwani ni hiyo ilienda wapi na ninangojea hiyo wimbo hapa sana. Margaret Mugure salimika sana. Ati ile kudance mna dance mnafanya mnasaidi mkufanywa massage. Sisi ni dancers for hire unajua. Dancers for hire kama uko na event by the way. By the way kama uko na event na ni urenda wika ati ma dancers na free. Na DJ na DJ haha toka na nyimbo citu na budget yaku kila wina kio agaco tuma uratuma tuturendi guku tukiina uria tukwenda. Ragithie muno muno makiria ragithie nginya ni mundu tagwo Susan wa Elimu aranjira tuko hapa na ro turamuiguaga muno makiria. Asante sana Susan mo, asante sana sana no na ihinda riega. Ithaga Diva asante sana. Thank God jugona githia Mark George ni akugeithika muno. Pius Jore Don Shell loud and clear kwa Juma Food wa Kafu urenda atia mundu gutwo Mr Man akugeithia muno. Mr Man Mr Man ndagithika na mundu gutwo MC Samuel Gatia ona kakiri mitambo-ini wega ta wega Ono mwana andũ aingĩ makĩrĩ mũtambo-inĩ ta mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ aha ici ciũkira Jojo Jolini nĩ ekũgeithia mũno makĩria Rachel Jenga akĩrĩ kũrĩ mwena wa Iraka Baghdad Evantika Atarantika mũnene ona akĩrĩ mĩtambo-inĩ make Jaden thank you so much Joseph Gathu ona akĩrĩ mĩtambo-inĩ wega ata wega kabisa. Na nwagithie nginya mũndũ wĩtagwo Tito wa Masi. Tito wa Masi ekũrĩa kwĩtagwo Saos area kuria Baringo County. Yeah, ndo Baringo County salimikeni sana. Na Tito Amasi, thank you zodo wa gukorwo gituthikiriria. Asante sana. Kutoka Girigiri salimia my mom pale Girigiri Gesha hapo wakuu. Etagwo Sami Sams, asante sana. Irugo Robert Hae kuma mwana wa Kagima twi hamwe muno muno makiria. Thank you. Ngugutwara riri haria kugeria bushari tukarie kagatumbukiza gachoma sufuria. Kugeria bushari. Eha haria kwa Maiko na he inegi handonga. No kugeria marageria. No kugeria nyama ndike magitwo kugeria ndakirigwo no kugeria marakigeria nginya riu na ina miaka 40 o makigeragia niho mundu gitwo macira-ini mwakire mena Saimo good waithaka na Kimani mauga inogoro kurianĩrĩirio kwanĩrĩria good aya na ndona nginya mundu wĩtagwo Gacuhi MC Between aranjĩra TKN Sacco matatu tugatura wako tuned KBK gari KBK matuthikiririe muno muno makiria. Asante sana gari ya TKN, asante sana sana sana. Na Peter Kakuya Peter Kakuya ri mwendia wa bao haria Pioneer Timber Supplier ni akugeithia muno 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 makiria. Lovely ageithikia muno Peter Kakuya hetagwo Mobi Stage Mobi Stage tina hau uguo kiri githwari na hau thiini mageithikia muno makiria. Na nani mwingine nimeona hapa ni wengi wamekuja wanakuja hapa na niguonete richo kimuthu handu. Anyway, rĩu DJ nĩ harĩrie no agithio nginya nĩ mũndũ wĩtagwo Bao FBI. Bao FBI nĩ akũgeithia mũndũ wĩtagwo ndona mũndũ ũngĩ haha wĩtagwo Manjiro amekusalamia sana na mũndũ wĩtagwo Liz Liz haria handũ hetagwo Silk Oak. Liz amekusalamia sana. Okay. Yes. Haya hena rĩrĩ hena Rosemary Ng'ang'a aranjĩra Rosemary Ng'ang'a anjĩra atĩrĩrĩ andũ a wendi mwega kũrĩa mwena wa Nyando Makarigũ-inĩ baba nĩ ahurĩkĩtie kũhurũka wĩtagwo Albert Ndung'u na matirĩ marahota kũmũthika nĩ tondũ wa bill ya thibitarĩ gwakanjĩra mũthenya wa Sunday Nĩ magakorwo na ũhoro ũcio wa gũkĩrĩa na ũhoro ũcio wa gũkĩũngania mbeca nĩgetha mageka atĩa, mahote gũthika baba wao Albert Ndung'u. Na mena mass Wednesday kiumia twerekeire kana mitha. Ngai witũ aroririkana family ĩyo, arothiĩ na mbere na kũmũgiria maithori, Rosemary Ng'ang'a, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũka na njĩra nene mũno mũno makĩria, na nĩgetha mbeca icio irabatarania rĩ cionekane. Nĩ sawa sawa. Na Rachel Kimotho, thank you, thank you nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri yaku. Haya, rĩu rĩ ndahaya ona nĩ ikinyire ni. Ikinyire ni. Tuingĩ. Ikinyire ni. Tũgũthiĩ gwĩ Fidelis. Ĩ, tũgũthiĩ gwa Fidelis. Atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere gũkunũka. Na Salma Fresh Meat ageithĩke mũno, Salma Fresh Meat kuma kũrĩa Free Area ageithĩke mũno makĩria. Elder Peterson Meigwa, Worldwide Church Gospel Church of Kenya, Shekaina Mission Center Njoro, mageithĩke mũno makĩria. Aranjĩra show iko poa sana. Ndathiaga kũrĩa, by the way, Kũ? Kũu Njoro kanitha-inĩ wa Worldwide Gospel Church of Kenya, Shekaina Mission Center. Ndakora mũthuri wĩtagwo Elder Peterson Maigwa, na mageithĩke mũno makĩria, na mũgeithie andũ acio othe othe mũno makĩria. Joseph Gathu nĩ akũgeithia arĩa kũrĩa Gatitũ Nyĩrĩ. Asante sana. Rĩu rĩ, tũthiĩ gwĩ Fidelis. One hũ. Tũgĩcoka rĩ, Yes. Mark Jojo, umejitayarisha? Kama kawaida. Ehe. Request iria ciothe wahe Nĩ waciona ĩ? Nimezipanga hapa. Hena angĩ maretia rũrũ rwa Peter wa Jane. Ehe, po Peter wa Jenny. Nĩ Paul kana nĩ Peter? Paul. Paul. Rũ ĩno raini ya kava yao rĩa ya nama. Oh. Nĩ Paul. Nĩ Paul kana nĩ Peter? Okay, Cover nĩ wa Jane, nĩ wa Jane. Ni wa Jenny. Bora na wa Jane Bora handũ. na wa Jane. Bora hena wa Jane handũ. So reke twambe tũthiĩ kwĩ Fidelis, twarĩkania na Fidelis, Mark George ũke. Yes. Nĩgetha nawe ũtũnengererie nani kama wewe. Ĩ, nĩgetha kumanagia na hau tũgĩcoka tutakuja tukiwa tumejihami kabisa, usio? Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9. Ngwatanĩro ya ene mĩgũnda icigo-inĩ cia mbunge cia Dagoretti na Westlands nĩ mareganĩte na notithi ya mũcemanio wa kuoya mawoni megiĩ kwararamio na gũtherio kwa rũĩ rwa Nairobi. Na makĩaria marĩ wobici-inĩ cia gũthaitĩra marĩa marigicĩirie NEMA, maugĩte matinaheo kanya ga kũheana mawoni mao megiĩ itanya rĩrĩ rĩa thirikari rĩa kũmahamũrithia. Marauga nĩ kĩnyũrũri kwĩrwo o mathame kũrĩa makĩte o rĩrĩ thirikari ĩrongoreirie gwaka nyũmba cia bei ya thĩ. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aramũrĩka makaya mao. Ngwatanĩro ya ene ũikaro icigo-inĩ mbunge cia Dagoretti na Westlands nĩ maikĩtie mateta mao wabici-inĩ cia gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA, makĩregana na mwĩto kana notithi ya mũcemanio wa kwarĩrĩria kwararamio kwa rũĩ rwa Nairobi, makiuga ndĩrĩ na waragania. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Wangari wa Gĩthaiga, nyumĩte Kangemi. Kũregana gwitũ na kĩmenyithia kĩrarĩ ngathĩti-inĩ ya Nation mweri 8 mweri 9 ĩgĩtia public participation ũhoro wa impact assessment report. Tũũkĩte kũmarehera mawoni maitũ ma kuga nĩ tũreganĩte na project ĩyo, tondũ ĩngĩambĩrĩria kwĩ andũ megũkorwo magĩtunywo mĩgũnda yao completely, kwĩ andũ matekũmenya kũrĩa megũthiĩ. Ithuĩ tũtirĩ mĩgũnda-inĩ ya thirikari, twĩ mĩgũnda-inĩ ya njiarwa na njiarwa. Oroho maugĩte atĩ kũrĩ na njama ya kũmatunya mĩgũnda yao, makiuga o nĩ magirĩtio gwaka hakuhĩ na rũĩ rũu, no ĩndĩ thirikari nĩ ĩrongoreirie gwaka nyũmba cia raithi mĩgũnda-inĩ ĩyo. Nĩ tũkoretwo tũgĩkorwo nĩ andũ a Nairobi River Commission magatwĩra nĩ marenda gũtheria rũĩ, nĩ marenda kũrũrikia, nĩ marenda kũrwaramia, na marenda mbũti ciumage Naivasha Road cithiĩte nginya Ruai. Na igũrũ wa kuo kwĩ nyũmba cirakwo kũu cia affordable housing. Mũngĩgĩtwĩra atĩa ithuĩ tũtikake nyũmba citũ? No make na make affordable houses. Tũkariũria atĩrĩrĩ, affordable houses rĩ nĩ ciau? Affordable houses rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwakwo mĩgũnda-inĩ ya andũ ĩ, kana ciagĩrĩirwo nĩ gwakwo mĩgũnda-inĩ ya thirikari? Makĩaria kũhĩtũkĩra wakiri wao Paul Njau maugĩte kũrĩ na maũndũ marahithanio na njĩra ya kwaramia na gũtheria rũĩ rwa Nairobi, rĩu makĩenda kĩhoto gĩthingatwo. Gũtirĩ na ũma ũrarũmĩrĩrwo, no gũka tũroka gũkorwo tũkaheagwo notice thĩinĩ wa ngathĩti, tũgathiĩ tũkona mararia ũhoro waitũ, tũtirĩ twamona, tũtirĩ twakorwo nao, tũtirĩ handũ twanacemania ona mũthenya ona ũmwe. Moke nginya ground, harĩa ground tukimone na tukimere haha turarega ni undu tondu kiria marari tofauti nene. Tugina Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Rĩrĩ bũrũri werekeirie maitho maguo harĩ gũkũria iganda na kũrĩa ũgĩ mũingĩ wa kothi cia moko ũgũkorwo ũgĩbatarania, mbeũ njĩthĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩ mathingatĩtwo matikamaĩrĩrie kũingĩra mathukuru-inĩ ma wĩruti wa kothi ici. Nĩ rĩtana rĩa mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe akĩaria hĩndĩ ya kũheana ceki cia basarĩ cia mathukuru ma gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ. Nĩ Werũ wa Mwangi ũrĩ na ici. Mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ morĩtio makorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo makorwo na ũcindani ũrĩa ũrabatarania iganda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩria gũkũra kwa iganda. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ. Korwo kũhotekeka tũgĩe na skills kana gĩthomo kĩa maũndũ marĩa tũngĩhota kwĩĩkĩra kaingĩ, tondũ rĩu bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ ũkiumaga kũrĩa twenda ũhoro wa white collar jobs, tũgathiĩ more towards industrialization na blue collar jobs nĩcio irareha mbeca iria nyingĩ gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. You find nĩ hĩndĩ maũndũ marathiĩ towards the route ya blue collar. Arĩtie o hĩndĩ ya kũheana ceki cia basarĩ cia gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ taũni-inĩ ya Gatũndũ, akiuga atĩ nĩĩhotorete gũthiĩ na mbere na kwambararia ikĩro cia mathukuru ma kothi cia moko Gatũndũ ya mũhuro. Ũrĩa tũkoretwo tũgĩka nĩ ũndũ wa thukuru iria cigũkũ Gatũndũ rĩ, twahakikisha wa mbere nĩ twanyitanĩra nacio kũmateithĩrĩria ũhoro-inĩ wa production. Ta rĩu TVET ya Gatũndũ haha nĩ ĩraruta wĩra wa gũthondeka cabros, kamateithĩrĩria na materials mena equipment. Oho nĩ tũnyitanĩire ũhoro wa ICT, tũkamahe infrastructure na tũkamahe facilities na macini. Mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na kũrĩhĩrwo kothi cia moko nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF makiuga atĩ nĩ cirĩkĩtie kũmatwara gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Gigi Kagombe nĩ ametufanyia offer poa kabisa. There's nothing you are going to pay for. The thing you have to do is just come and roll and you get started. Niĩ ndĩreka cosmetology, kwĩna mĩeke mĩingĩ, kwĩna ta hospitality, no niĩ ndĩrona bata wa yakwa nĩyo thikũ ici ĩna mĩeke. Ndĩ ta mũrutwo wa technical kũrĩa, kothi ĩyo nĩ ĩtũmĩte thiĩ kũndũ kũraihu mũno, nĩ thiĩte attachment companies citiganĩte nene nene gũkũ ũguo, na ingĩ encourage kothi ici nĩ iteithagia mũno. Gũkĩrĩ ũguo aciari rĩu makiuga onao nĩ marĩkĩtie kuona umithio wa kothi cia moko. Cia moko bata wacio nĩ atĩ mwana wathiĩ kothi-inĩ ya moko nĩ aroka akaiga wĩra wake kana akandĩkwo. Niĩ bata wa kothi cia moko kũu nĩ ndĩrona cina bata mũno mũno mũno, ona gũkĩra gũtwara mwana university. Macokereire kothi icio cia moko tondũ mawĩra maingĩ ma obici nĩ magire, rĩu andũ marenda mageka kothi ici nĩgetha mũndũ akebangĩra wĩra wake. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ, mamũkĩre na njĩra ĩgwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ. Wanyitanĩra naniĩ Fidelis wa Ng'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega, reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459 *3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Arĩmi a macani nĩ matanyĩtwo kwamũkĩra marĩhi manini makĩria ma bonathi mwaka ũyũ gũkĩringithanio na ũrĩa mamũkĩrire mwaka mũthiru, kũringana na Jiji Kagombe ũrĩa nĩ director wa itinga rĩa Theta na ningĩ no mũmemba wa Zone 1. Augĩte ũcenjia wa dora mwaka ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũgũtũma marĩhi ma bonathi ya mwaka ũyũ makorwo magĩcoka thĩ, amu mwaka mũthiru mambatĩrire nĩ gũkorwo dora yacenjanagio na makĩria ma ciringi 160. Bonathi ya rita rĩrĩ nĩ njega no no ĩgũkinyanĩra na bonathi ya mwaka mũthiru nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa obvious mũrona. Nĩ ũramenya atĩ bonathi ya mwaka ũcio yarĩho twendetie macani maitũ na dola ya ciringi 170, koguo nĩ twarĩ na foreign exchange gain nene mũno ya hakuhĩ ciringi 40 ĩrĩa rĩu tũtarĩ nayo kwĩ dola, na koguo ona gũtuĩka macani nĩ mendetio na bei njega mwaka ũyũ, exchange rate nĩ ĩkoretwo ĩ igũtha inene mũno he mũrĩmi wa macani. Ona gũtuĩka ndaikara mwena ũyũ ndĩ mũrĩmi wa macani ngona igũtha, no ndarora mwena ũyũ ũngĩ ndĩ mũmbunge wa bũrũri wĩ wothe then ngona advantage ya dola gũkorwo ĩ solid, tondũ ona twarĩhwo mbeca icio rĩrĩa inflation ĩ igũrũ, mbeca icio na twarĩhwo ci nyingĩ cithiaga kũhũthĩka o maũndũ-inĩ mau, tũgathiĩ kũgũra mborera ĩgakorwo ĩ igũrũ, tũgathiĩ kũgũra cukari ũgakorwo igũrũ na indo iria ingĩ. So rĩrĩa thirikari ĩhotete gũthibiti inflation na tũkahota gũthibiti strength ya ciringi ya Kenya against the dollar, it is also a benefit. No rĩu tũkĩrora from perspective ya bonathi ĩikarĩ, then nĩ gũtũnyihĩria rate ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩha nayo bonathi. Ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrathingata mabũrũri marĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya kĩwonjoria ya COMESA gũteanĩria mĩhĩnga mĩingĩ ya kĩwonjoria na kũgacĩrithia mĩtaratara ya kũhũra biacara mwerekera-inĩ wa kĩgomano kĩa 24 kĩa atongoria a mabũrũri marĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya COMESA na kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgatabanĩrio gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 7 na tarĩki 9 mweri ũkĩte. Minista wa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ Lee Kinyanjui atarĩirie gũthengio kwa mĩhĩnga ĩyo nĩ gũgũkorwo kũrĩ na ũhotani mũnene kũrĩ wandandũku wa kĩwonjoria gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kinyanjui oho no atarĩirie bũrũri wa Kenya ũrahĩmbĩria mĩeke ya kuongerera riri magetha na nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũcindani thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Ngorono ya wonjoria. Nayo ministry ya ngirigaca nĩ ĩthingatĩte arĩmi kwĩyandĩkithia rungu rwa mũbango wa bataraitha ya thogora wa thĩ rungu rwa mũtaratara wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma rũraya EU wa kũhĩtana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie mũbango-inĩ wa ũrĩmi wa kahũa. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno ndagĩtarĩ Paul Rono atarĩirie rungu rwa mũtaratara ũyũ arĩmi marĩgũraga mũhuko wa bataraitha ciringi 2500 thĩinĩ wa makũmbĩ ma irio nyũmũ NCPB oro ũndũ ũmwe na matuka-inĩ marĩa mangĩ metĩkĩrĩtio. Oho arĩmi makĩendwo gũtigĩrĩra nĩ mandĩkithia ndũmĩrĩri ciao wega na nĩguo ikorwo ikĩringana na mĩtaratara ya ngwatanĩro ĩyo ya EU gũtigĩrĩra kahũa karĩa karĩendagio nja wa bũrũri gatirĩkoragwo gakũrĩtio kũrĩa gũkoretwo gũgĩtemwo mĩtĩ ica ikuhĩ. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent, mweri wĩ kona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Ĩ hihi ngari yaku nĩ ĩraruta thauti ũtaramenya nĩ yakĩ? Ndũgeterere thũke. Mweri wa kenda nĩ mweri wa kũmenyerera ngari yaku gwa Sifau Mobility rũhonge-inĩ rwao rwa Nyĩrĩ. Rehe ngari yaku ũheo motungata mothe ma ũthũrimi wa breki, suspension na taĩri hatarĩ marĩhi. Oho nĩ ũkũheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% ũtungata-inĩ o wothe. Ofa ĩno ĩraheanwo mweri-inĩ wothe wa kenda. Book ũmũthĩ onawe ngari yaku ĩthũrimwo. Hũra 0705 112081 waranĩrie na Pauline kana 0719 726086 waranĩrie na Alice kana ũtũme email kũgerera nyeri-booking-cmke@sifao.com. Unajua kuwa saratani ya tezi dume au prostate cancer ndiyo namba moja kuwaathiri wanaume nchini Kenya? Habari njema ni kwamba uchunguzi wa mapema unaweza kukufanya uishinde saratani hii. Usipuuze dalili. Mwezi huu wa uhamasisho wa prostate cancer, madaktari bingwa wa mkojo na saratani wanatoa uchunguzi wa bure katika miji mikuu kwa wagonjwa ambao wamejiandikisha na wanaendelea kulipia malipo yao ya SHA. Kwa maelezo zaidi na kupata kituo kilicho karibu nawe, tupigie simu kwa 0737 429 991, yani 0737 429 991. Chukua hatua, pima mapema, endelea kushinda. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ tuba wa mathako. Yes, bamba mwanamichezo tuingire iharo-inĩ na nĩ the super lady mugure wa Karuiru. Igoti rĩa gũtuithania macira megiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ Sports Dispute Tribunal SDT nĩ rĩathanĩte ngucanio gatagatĩ ga Gucha Stars na Nakuru Bucks gũcokerwo kahinda-inĩ ga thikũ 7 ciũkĩte. Noho igoti rĩrĩ rĩkĩona CEO wa FKF Harold Dege, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ rigi cia FKF Peter Kamau na manager wake Frank Ogola marĩ na mahĩtia ma kwaga gũtuithania cira wa Gucha Stars na Soy United na waragania. Oho fine ya ciringi 100,000 ĩrĩa FKF yatoshete kĩrabu gĩa Gucha Stars nĩ mathĩtwo macokerie kĩrabu gĩkĩ mbeca icio na ihenya, nayo FKF oho ĩgakuithio mũrigo wa cira ũyũ wothe kĩmbeca. Rĩu ngucanio ya Soy United magĩthaka na Darajani Gogo na ĩrĩa ya Kisumu All Stars magĩtũngana na Compel FC ĩkĩigwo keheri-inĩ nginyanagia hĩmbĩtano ya Gucha Stars na Nakuru Bucks ĩkorwo ĩgĩthakwo. Na Kenya vara wa timu ya Shujaa nĩarekereirie marĩtwa ma athaki 48 gĩkĩro gĩa provisional, aingĩ makĩmathwo irabu-inĩ ciao thutha wa kũinĩkĩrĩria kwa mũthigũko wa National Circuit wa Gonya agĩbarũa arĩ mbĩtĩka cia Gonya kĩmera kĩerũ. Amwe a athaki aya arĩ nĩ Vincent Onyala, Gabriel Ayimba, Kevin Wekesa, Samuel Asati, Nigel Amaita, Daniel Kipchirchir na Victor Amola. KCB njorua cia mbĩtĩka cia National Circuit makĩruta athaki 7 hamwe na captain wao George Ooro na Samuel Asati. Meharĩria ma timu ya Shujaa makĩambĩrĩria tarĩki 22 mweri ũyũ wa kenda kĩharo-inĩ kĩa RFUA gũkũ Nairobi arĩ gwĩbanga mbere ya karenda ya mwaka mwerũ ya thĩ mũthako-inĩ wa Gonya. Na tukiingira icagi-inĩ wikendi ĩno tũmũrĩke mbĩtĩka cia rigi ya FKF mwena wa kaunti ya Naikuru kũrĩa ngucanio cigũkorwo cibangĩtwo ũũ thĩinĩ wa group D. Monanda magakorwo magĩthaka na Green Eagles, GFC Rovers matũngane na Bila Shaka, Vita Plant nao magathaka na nyanake cia NYS, Dumen nao mathake na Maai Mahiũ, Rift Valley magathaka na Seals, nao Bloomings makorwo magĩthaka na Bila Shaka. Ici menyithĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Manyaga wa tangi tano. Nayo rigi-inĩ nene ya bũrũri Kenya Premier League ĩrahũrithio cabi hwaĩ-inĩ ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, Tusker FC wana Mvinyo magĩtindĩkana na KCB, timu cierĩ irĩ harĩrĩku wega mbere ya nditimũrano ĩno ya mbere ya rigi. Kwa kina Matano ni poa sana. Nitanaona sana. Coach Matano ni winner. Pia ni father figure na ni mentor kwa hii world of football. Ametuongelesha coach to player talk imekuwa perfect sana, na way forward vile tunaweza win trophies na kuwin games. Hiyo ndio aim yetu sana this season. So as a team they have spent a lot to the team to look for the players and to invest on those players. So we have to have both discipline, commitment, hard work, so that also it can change the image of the company, also to protect the image of the brand. And the image of the brand is about good performance. So we expect them also to rise the occasion, to make sure that they give, it's give and take. Yeah, ukipewa pia unarudisha mkono. So au mko nalo kurudisha ni matokeo. Ucio nĩ coach wa KCB bwana Robert Matano. Rũciũ Kariobangi Sharks ĩgatũngana na Bandari kuma gĩcũa-inĩ. AFC Leopards nao makorwo magĩtindĩkana na Sofapaka, nakuo Kiumia Shabana manyite ũgeni APS Bomet rigi-inĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Gusii Stadium. Na mũthia tũgĩtiriha ndukũ ya mũgwanja ya mahenya thĩinĩ ma thĩ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Matthew Kipchumba Kipsang nowe tu wahota kũgata tigiti wa finals ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 mwena wa arũme mĩaraho ya ũmũthĩ. Arunake Jacob Krop na Cornelius Kemboi makiremererwo kuona mweke ũcio ikereka-inĩ rĩa heat. Na rĩu ihenya-inĩ rĩa mita 800 mwena wa Nyarari Mary Moraa njorua ya bũrũri ihenya-inĩ rĩrĩ nĩagata tigiti wa final mũthĩ wa rũciũ, arĩa nĩ hamwe na Lilian Odira na Sarah Moraa othe makĩgata tigiti ũcio wa ikereka rĩa final mũthenya wa rũciũ. Mahenya maya magatirihwo rũciũ nayo igongona rĩa kũmũra mahinga rĩkorwo rĩ Sunday tarĩki 21 mweri ũyũ wa kenda. Kenya ĩrũgamĩire namba 2 mũrũgamo-inĩ wa gonya thutha wa timu ya bũrũri wa USA. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady Mũgũre wa Karuiru. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nani mingine ina wewe kabisa. Thaa ici nĩ hĩndĩ thaa kenda na ndagĩka 10, in fact ndagĩka 20, thaa kenda ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20 mũciĩ wa Ũtugi na Inooro FM. Na nĩ ngatho mũno makĩria gũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ, na ithaa nĩrĩo rĩa mũico rĩ nĩrĩo rĩa tunakuaga ya kumalizia malizia, si ndio Jamo? Kifindi ni cha rara salama. Sasa ni kurara. Kama unataka kurara basi usire kuja turare. Sindio? Yes, no wagithio nĩ DJ Mark George. Ndagithio nĩ referee. Ndagithĩka. Yeah. Ndagithio nĩ Jomo. Ndagithĩka mũno. Rĩu rĩ DJ, request wĩ nacio nyingĩ nyingĩ. Yes. Na ũgĩkinyagia request icio rĩ, nĩ ũgeithĩtio kuma kũrĩa mwena wa Kandara, Kagono. Salimia watu wote wa Kagono, tunasema Inooro ni tam zote. Endele play me the song ya Esther Pius. Esther Pius, rebo Esther Pius. Aya, kashu iko sawa, mambo iko chonjo kabisa. Ũcio etagwo Jerry, harĩa hetagwo Goro, hetagwo atĩa? Gorongo. Gorongo nĩ harĩa kĩrĩa? Ĩrĩa macani-inĩ. Ngoingwa. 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 Ngoingwa nĩ mang'u. Ngoingwa ĩ mang'u. Yes, yes. Mĩagayo-inĩ rĩ, ũgũkora ũ? Mĩagayo-inĩ ũgũkora kairĩtu karĩa gakĩrĩa? Gacio ihenya. Na cũcũ wao. Magĩkũgeithĩtie mũno makĩria. Nĩ ndageithĩka. John G wa Bagaria kutoka Nakuru City. Asalimike sana. Maggie James kuma mwana wa Gĩthĩga. Thank you, thank you, thank you so much. Na kushkush inyuothe, thank you, thank you. Mũgeithĩke. DJ na wageithio nginya nĩ Kate Bresi, asante sana. Thank you, thank you. Inyuothe mũroka. Akina Tabe Chosen. Twende. Twende raro. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Maite mwendo njĩra ndũkandiga, tondũ ndũire ngwetereire, ũigagĩra kici ciakwa ciothe. Maite njĩra ndũkandiga. Wendo atiga gwitũ gwĩkĩrumi, atĩ arũme matirĩraga, ndarĩra tũnini tũgũkuonia, atĩ mwendwa niĩ nĩngwendete. Njiguaga ngumo ndĩ gĩcagi, ũrĩa ũrũagĩrwo nĩ ahiki, nginya marutanagĩre tũhiũ, ngona maitĩ ndũkandiga. Wendo wa mĩario mĩingĩ ya gĩcagi, yanatũma aingĩ mamenane, menya rĩrĩa tũtarĩ nawe, ngoro citũ ikoragwo kuna Ciokorire waco mũgũnda mũrĩmi nĩwe ũĩ bũthi wa mĩcore watindako ndatinda iringĩaragania mĩrĩgĩtĩ Ngai rathima wĩra wa moko makwa ndaumagara ndigacokia ũtheri kĩrĩa ndahutia gĩgatherema mĩhaka yakwa yothe nayo wararanie niĩ ndirĩ kĩgũta na ndiendete gũkomba na ndiendete kũhoya nĩkĩo ndutaga wĩra wakwa na kĩo wĩra nĩ wĩra wĩra nĩ wĩra no kũgeria mani gũkũ no kũgeria mani wĩra nĩ wĩra wĩra nĩ wĩra no kũgeria mani gũkũ no kũgeria. Adui aliomba anisiagasiage anisiagasiage kama ngano, lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisiagasiage tena anipepete kama ngano, lakini Yesu akasimama akaomba mimi nisimame kwa wema wake. Ndiyo leo nimesimama, nimesimama, nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Sitokufa, sitozimia, sitozimia, haleluya, nitasimama kwa wema wake. Sitokufa, sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema ni mchafu huyu hafai. Yesu akasimama akasema, ona nimelipa gharama yake. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema huyu hafai. Yesu akasimama akasema, Baba ona nimelipa gharama yake. Nimesimama, nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi zangu Yesu amelipa yote. Sitokufa, sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Hata shetani ajaribu, sitokufa, sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Kuongera we nĩ ũrĩa wĩ wega tũkũingĩhĩra gũkũ tũthembere gũkũ tũrũgamĩrio riũa twambe twĩyonganĩre. Hey, nani mwingine wewe? Inooro's finest, DJ McGeorge Msafiri. Chatenagia na hinya rĩrĩa kũrĩ nduma tũkũreketa kwĩ nduma nĩ ũrĩa wĩikarĩte tũgũcangarare okuo nduma-inĩ ndumanu tondũ ithuĩ tũrĩ njata tũenagia kwĩ nduma rĩrĩa gwathũka mũno riri witũ ũkaingĩha tũgũciarĩra oro gũkũ ona kũrĩ ũgwati na tũrerere oro gũkũ kwĩ nyamũ ndĩani ithabu rĩa kuongerera we nĩ ũrĩa McGeorge in the mix. Inoro's finest, DJ McGeorge Msafiri. Tũkũigua ũguo kana nĩguo gũthiĩ gũcenjia ndo to tũkiugire maũndũ ma mokaga ũguo no twaririe ũhoro wa kĩũndũ kĩu nĩgĩũkaga Gĩthondeketwo nĩ moko ma Na andũ. gĩthondeketwo na moko ma andũ. Anyway, thank you, thank you so much. Hey, nginya mbũgua rĩ mbũgua ararũringithia ĩ Mũndũ ũtarahutio nĩ nyĩmbo icio. Ai. Na ngao. Kĩhiki kĩa mũra kĩhiki kĩa kũrĩa moro ũhana atĩa? Gũgĩtwo Gĩtagwo kĩhiki kĩa moro kĩa kũrĩa moro. Good. Maũndũ nĩ mega mũno makĩria ũndũ mũciĩ wa Tũgĩnota na Inooro FM. Thank you, thank you gũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria, asante sana. Arĩa othe maragĩũka makĩra aya hi kakwagĩrire ĩ kwagĩrĩte ĩ Moto kama na pasi. bado na bado tondũ tũtirĩ na ndagĩka tũtigarĩtie na no nginya tũtigĩre tweka atĩa Nĩ twacinĩkĩrĩria. nä twacinä ciothe nä getha å kä igue wega na nä getha gå tigä rä ra atä maå ndå maku mothe nä magä no mahe mbere ya maå ndå macio mothe rä mehero mere å horo wa wigo Wigo, wigo, wigo nayo nĩ njĩra thũrime njĩra njĩhokeku na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa ũgũthiĩ handũ rĩ ti wega ũgagĩthiaga oro ũguo bua ũgakuo nĩ mũndũ ũtoĩ ũthiĩ ũkĩhagĩcagwo na kũu ũkĩongagĩrĩrwo mbeca mũthiakire maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ indo ciaku ta ici cia McGeorge no itwarwo harĩa arathiĩ kĩbarũa itwarwo na njĩra njega ti ũhoro ũkuagwo na kibikibi na wĩ DJ ũthiĩ na wigo Ndĩcigĩrĩire igũrũ wa mũtwe. Igĩrĩ wa mũtwe. No tũgathiĩ na Wigo. Ũthiĩ na Wigo. W E E G O. Yes, na no wamũkĩre app ya Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku Yes. ũhĩtũkĩra kũrĩa gwa Play Store na kana thĩinĩ wa App Store kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 onawe kuo na ũcamba Wigo, let's go. Okay, so sawa sawa na nakwenda kwenda gũgĩkorwo wĩ hau nĩ mũndũ wandĩkĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa ũkwenda gũkĩamũkĩra ngombo na njĩra hũthũ mũno makĩria rĩ MyMobi uko sorted tondũ maũndũ maku mothe arĩa kaũndũ karĩa gokaga ka naihenya naihenya na arĩguo kũrĩa ũkũruta mbeca nĩ kũrĩa kwa MyMobi wahinya star 531 hash wĩyandĩkithie na thutha ndagĩka ĩmwe rĩ wĩgũkorwo mũtaratara-inĩ wa gũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo ĩrĩa ũngĩenda na no ũheo kuma mbeca iria ũkwenda nginya ciringi 20,000 iria ũgũcoka ũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ weterere rĩrĩa mweri ũgagĩthira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari na nĩgetha MyMobi ĩgwĩke atĩa Ĩgũsort. Ũgũkorwo wĩna gathĩna keu na karakũhinya na naigua biũ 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 makĩria kaũndũ kau nĩgagũtindĩkire mũno makĩria star 531 hash nĩgetha ũkĩgĩa na mweke ũcio wa gũkorwo ũgĩcotiwa na kũrĩa nĩ My Mobi. Thank you. Tutigarĩte ndagĩka 24 DJ Raiser 254 ekũrĩa mwena wa Gĩthũngũri nĩ ageithia DJ Mark Jojo nake. Na Becky mamake Rwenji. Hi referee Moro kiambiriria gacora niko locked kabisa. Thank you, thank you so much. Na andũ aingĩ ũngĩ ndĩrona gũkũ ũguo, Magi James, asanteni sana. DJ, salimika sana. Mark Nimesalamika, George, nimesalamika. Naambiwa weke weka wibo. Yay. Weka wibo. Na mũndũ wĩtagwo Man Njiro, babake Claire, gĩcũgũ Kĩrĩnyaga, sema pamoja sana. Ah, sawa sawa. Na tutaenda Kirinyaga lini? Very soon. Very soon. Very, very soon. Tuende Kirinyaga. Ndio. Tuende tukakure mchere. Abai. Abai turia mucereni. Tuikũrũkie na mbicũri. Haya DJ. Warming music. Ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka amũvĩa. Inooro's finest. DJ McGeorge Msapri. Hena rwĩmbo rwathaka. Nĩ rũrĩkũ rũu? No, nĩ rwa DJ nĩ ũnjĩte kore. Rĩu inegene nĩ rĩingĩha. Sawa, DJ. Asante. Asante. Ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka amũvĩa. Inooro's finest. DJ McGeorge Msapri. Nani mwingine wewe? Wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩ tangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwara ngarutĩra thoko. Wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩ tangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwara ngarutĩra thoko. Ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka amũvĩa. DJ Mark George in the mix. Nĩiĩtia rĩrĩ kũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation. Nĩiĩtia rĩrĩ kũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation. Ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka amũvĩa. Joseph Mutemi njamba ya makongo anjũrĩria maina wa Woodley Pharmacy. Ti rĩrĩa ndarĩ na ũrimũ ũndũ nyoki nĩgimaraga ti rĩrĩa ndarĩ mũgacu ndagacũkire makĩmaka ti rĩrĩa ndarĩ na ũrimũ ũndũ nyoki nĩgimaraga ti rĩrĩa ndarĩ mũgacu ndagacũkire makĩmaka. Ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga ĩnjũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka amũvĩa. Engineer Chege wa DJ Contractors na Rambo Kanamu. Ndirite ndarindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe andũ maigaga atĩ ndĩ mũroge amera nĩ wendo waku mwega wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Wendana ndakoinũkiria gwitũ nĩgetha nguonie ndiarĩ na itheru aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga na ita wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Ikaraga wega ũtanamenya ũrĩa angĩ marĩ mbia kũngĩra kĩambia gũcererwo nĩ kũinũka akũrio kandicĩra kũndiga wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda Ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka Ndingĩagire kangĩ gakũnyenda Ndingĩagire mũndũ akũnyenda. DJ Mark George in the mix. Gathoni tirita rĩmwe ndanaheo andivaisi werere na thibiũ ndigane na wende angĩ no ndonaga tarĩ wĩiru kana kũnyendera ũru nĩ magũtirĩ wĩriraga agĩthi tagĩcoka nĩ wakĩndigirie agĩthiĩ kwendana na mũndũ ũngĩ. Mwendo wa wendo nĩ rĩathani no riumĩte kũrĩ Ngai waturirie ngoro yakwa kinye gĩthura kwendana ndakwĩraga nĩngwendete emoka njĩra thecimu githĩ thecimu ĩno yaku gathoni harĩ ya maheni githĩ thecimu ĩno yaku gathoni harĩ ya maheni. Niko Araf Media geithiria Liz. Hey, nani mwingine wewe? Ndatwĩririe ngĩmenya kĩrĩhi kĩa wendo witũ maheni nĩ ũmendete na mbeca nĩ favorite witũ warĩ wa maheni na niĩ ndoigaga no wendo bahati ya mwenzi usilalie mlango wazi wakwa nĩ ndagĩkomeire nawe ũgĩthiĩ ũkĩnyuma. Mwendo wa wendo nĩ rĩathani no riumĩte kũrĩ Ngai waturirie ngoro yakwa kinye gĩthũra kwendana ndakwĩraga nĩngwendete emoka njĩra thecimu githĩ thecimu ĩno yaku gathoni harĩ ya maheni githĩ thecimu ĩno yaku gathoni harĩ ya maheni. Emma Kanyango geithia Shiro Jackson. Kiugo gĩaku Ngai ma nĩ kĩama kĩarĩria Iburahĩmu ũkĩmwĩra nĩngagũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene na ndue rĩtwa rĩaku rĩnene. Niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo. Niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo. Jehova kĩmwĩra nĩngakũrathima nawe nĩngagũtua mũrathimani arĩa makũrathima nĩngamarathima na arĩa makũruma nĩngamaruma. Niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo. Niĩ no njetereire Oh, yes, etagwo Royce Kim na DJ MACJ OJ. Thank you DJ MAJ OJ Mark George Musapere. Na by the way mweke ũcio nĩwekaga nĩ gũthakĩra mũndũ wĩtagwo Royce Kim rwĩmbo rũu nĩ matigĩtwo nĩ baba wao. Nĩ wĩiguĩte ũhoro ũcio? Yeah, rĩu tũke mũndũ wĩtagwo Royce Kim pole. Pole, yes. Ngai witũ amaririkane mũno makĩria. Yes. Ihinda-inĩ nĩ magĩtigĩtwo nĩ mzee David Gĩthuku Kĩguru. Yeah. Na Ngai aririkane family ĩyo na husband to senior pastor Felistus Githuku, father to Royce Jerry Githuku kana Royce Kim nĩ nĩguo mamũĩ. Ngai akĩmaririkane mũno mũno makĩria makĩcemania harĩa Mwimuto village na kwa Royce Kim mũciĩ. Kwenda guo kwĩna mĩcemanio. Okay. Sawa sawa. Yes. Ũguo pole sana Royce Kim Njeri wa Gĩthuku Ngai witũ aromũririkana mũno mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mũkĩrĩ narĩo rĩa gũgĩtigwo nĩ your dad. Nĩ sawa sawa. Haya Mark Jojo tũgũka harĩ we ndagĩka itarĩ kũraihu nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩirie no mbere nene Jomo wĩna Mafidelis matũ matũ ndũrĩ arabu Ndũikare ũguo. Iwe nĩwe bũrũri wĩhokete we rĩ nĩwe bũrũri twĩhokeire we kũharagana mũthire. Na mũndũ ũrĩa aya Mark Jojo mũndũ wĩtagwo Thũmbĩ arauga atĩrĩ atĩ ĩra Mark Jojo athakĩre atĩ wachana na pombe wachana na wachana na mĩbango ya Kando Njoroge Kamjoro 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 Wachana na fombe, wachana na fongi, wachana na muvango wa Kando Njoroge. Kamjoro, Kamjoro, wewe ni mtoto wa Mungu. Kamjoro, Kamjoro. Rĩu nĩ ũgĩkĩrora. Oh, nĩ rĩu. Ah, ndarĩigua, ndarĩigua. Ngoja, ngoja kidogo, ngoja, ngoja, ngoja Mark George, ndarĩigua uko set, uko set. Rĩu we mũndũ tagwo Thũmbĩ, eterera wĩigue Kamũnjoro. Kahinda gatarĩ kũraihu. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Haya, itigarĩte ndagĩka cigana mũndũ wĩtagwo Jemo? 13. Jema. Cihande wega thaa 10. Aya, na cikia thaa 10 mũndũ wĩtagwo Fidelis nĩ ũka twĩre ene mĩgũnda na nyũmba icigo-inĩ cia Dagoretti na Westlands gũkararia itanya rĩa thirikari rĩa kũmahamũrithia hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi. Haya, borithi mwena wa Kangema Murang'a no marathuthuria ngero ĩrĩa mũtumia oragire ciana ciake igĩrĩ na athegĩrĩria kwĩruta muoyo. Na acoke atwĩre aikari a gĩcigo kĩa Mũtego Gĩtarũ Kabete nao gũtigwo gacigĩrĩra-inĩ kũrũmĩrĩra waki wa barabara. Acio me gacigĩrĩra-inĩ. Wa. Mekora me handũ tũrakĩrũgĩkia mũndũ ũyũ. Me island. Meka ka island kao. Rĩu rĩ, macio na mangĩ maingĩ rĩ, ndwĩkĩre kĩbindĩri cioka nĩgetha tũhinyĩrie thaa 10 atigare ndagĩka 12. Thank you. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ceceni hakuhĩ nawe. Wachana na fagi, wachana na mofago wa Kando Njoroge, wachana na fobe, wachana na fagi, wachana na mofago wa Kando Njoroge. Kamujoro, Kamujoro, bado wewe ni mtoto wa Mungu. Kamujoro, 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 bado Yesu anakupenda. Kamujoro. DJ Mark George in the mix. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa babanetwo rĩrĩa onia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho wena eno kũnduga no thani wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho wena eno kũnduga no thani. Inoro's finest, DJ Mark George Msaperi. Ngĩkũra ndoragio nĩ andũ wanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona irio cia nda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ koimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wa kĩa na mũhũnia wa mũthĩni Ngai nĩatũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona atĩ Tell me what you want me to give you. My darling, what is it that they told you? Telling me how they be fooling you like on the telling me how they be fooling you like on the my darling, my darling. Emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo, my darling. Emere emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo. Inoro's finest, DJ Makoji Msafiri. It's the kids, baby. Ayo, oh, eh, koma kunichokonoa, kunifatafata kuna muda vinapoa, akutanitia doa, nile naye moyo wake tishu utaloa. Najua nakuudhi, huyu wa sasa amekuzidi maujuzi. So select attitude, kubishana bishana, I'm not in the mood. Eh, niko salama salama, sijui wewe uko huku napewa nyama nyama kwa nyama, sijui wewe uko niko salama salama, sijui wewe uko huku inabana bana bana, sijui wewe Mũthuri ũyũ atũronyuaga nĩkĩ gũkĩire gũtukirio tũire na rũĩa andũ arerirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ wa kũnyua warutire kũ ũtakanyire ndoĩ karĩ rita ambe ohika nĩ mwanake nĩ ũrĩa ũhĩga mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa atumia ũkuona rota magerio ndũkĩnyua nĩ meciria kana mathĩna kĩu tikĩo kĩhonia gĩa thĩna waku ikarathĩrĩte kamũcemanio ĩũrie rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa ĩũrie rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa Atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩkia show itũ ithuerĩ gũka kũinũka hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ DJ nĩ arĩkia na rũu tũinũke tũkahũrwo twĩthiranĩrie tondũ tũrakĩhũrwo nĩkĩ gũkenũka tũrĩa rĩu nĩ ndirĩ mũrĩu nĩ nĩwe mũrĩu wangwatia mũrĩu nĩ nyoni. Yes, Kũrĩ nyoni- hello. How are you? Kagũrĩ nyoni ciĩtagwo mũrĩu. Nĩguo ndarigwo. Kana ĩtagwo kikirũ ĩ. Kwana atĩa wazee? Kana ĩngĩ ĩtagwo wanjirũ wa mĩtueta. Olehu. Eh, kwĩ heho ĩ. Kũrara kũ? Nĩguo yũragia. Ĩ nĩguo ugaga. Rĩu rĩ, na niĩ ndirĩ na ũru nĩ twaingĩra. We are happy you have done a very good job. Nĩ twa enjoy mũno na twĩ thabarĩ-inĩ tũgĩũka. Wĩ level kĩ? Level Candy Crush yo. Kana na nĩ rĩu ndĩ igana rĩ mbia. Kuma rĩrĩa wambirie haha rĩ. Ndĩ igana rĩ mbia. Na rĩu gĩkaga ũguo ĩ. Nĩwona o mũndũ free time. O mũndũ free time rĩ ahũthagĩra ũndũ ngũrani. Kana nĩ gakari ũratwara? Aca. Kana ngothi, kũhutia ngothi. Ĩhutagia ngothi. Oh, nĩko ũrahutahutia. By the way, mũndũ free time he ũndũ kandũ ekaga. Ĩĩ, ta rĩu ũmenye Jomo, Jomo arĩaga gĩkombe free time. Kana kana tũmĩrati na gũkerũra handũ. Na bado Aya, nĩ ũkũhĩa. Ngũthũkia tũmahũri kidogo. He kanyamũ gake ndĩronire by the itaramenya ũrĩa kareka ĩ. Eh. Ndiĩ kana mũkonete ĩ. Eh. Ũrona mũndũ mũikarĩte nake ũguo. Akaruta kanyamũ. Agekĩra. Ũkona atoga. Ũgacoka akona thiĩ ngĩcia ngĩcia nĩ biringi arenda kũhua. Aikarĩte ũguo rĩ. Ũkona gatiragamba gatiratoga mũno. Ũrona haha ũguo. Aikarigwo. O getagwo ga vape. Getagwo vape. Karateithia nakĩ? Kana tiko. Niko kau. Katiko George. Tikaka Ni ka vape. Ama ama unasema velo. Aca, wewe arauga wewe auga velo, wewe auga riri gakũgucio eh, unavuta karĩ gatawa gakanaga. Ona gatirĩ na gatawa kau. Eh. Manya Kahana kau- atĩa? Kau ũroya mũndũ acomora ũguo na ndũramenya nĩ kwacomora. Eh. Agakanyita. Niko kau. Ĩĩ nĩguo getagwo, getagwo ka vape. Acoka gaikara. Rĩu rĩ mũkĩaria nake ũkonaga ta- ta- aruta gĩtogo karigua Ũrĩa kona ndogo. Na ndinona mwaki. Ĩ vape nĩ ĩrĩ ndogo. Na ndanahoya Nĩ ndogaga. Na ndanahoya kĩbiriti rĩ. Nĩnjigua mbora atĩrĩ wĩna kabiriti hau. Nĩ Na- kana ngwatĩria. Na ngĩa iria ciatumĩrĩra kũnyua vape rĩ Eh. nĩ ibindagwo irĩ biru ta kangasi. O nĩ karibiragwo. Ĩĩ nĩ karibiragwo taka kamũtũngi ka ngasi. Harĩ handũ ha No rĩu mũndũ wĩ sawa ĩĩ Mm. no rĩu mũndũ wĩ sawa ndakĩribiraga Agate. akĩnyua ũkamũhoro ũcio agagĩtiga. Rĩu nĩ harĩ handũ rĩu mũndũ athiaga ũkaihũrĩria. Ĩĩ ũkaihũrĩrio ta kangasi. Kana ũhũre thimũ uge nĩ gathira ĩ, karehwo na Kana mũgacemanagia Ĩ, inyuothe ũkaderibĩrwo. kana mũgacemania inyuothe harĩa kĩnyuĩro-inĩ. Mwetereire kũribirĩrwo. One. We Mark George ũkaga atĩa free time yaku tondũ referee ndanyuaga arĩ ahiki ndambetaga no mũmboeku ũguo Thikũ ici mani ona nĩ gwetha ndĩretha rĩu kaũndũ. Wĩkage? Ĩĩ tondũ Mbere ũrekaga atĩa? Maũndũ marĩa ũrekaga nĩũratigire? Tondũ maũndũ marĩa Jomo ekaga rĩ, ekaga thikũ ici nĩ ndatigire. Oh, ona onire matirĩ na ũguni. Nĩ wamarũgamire? Ĩĩ biũ. Nĩ wega gũtigana na maũndũ macio. Nĩ thĩ nĩ ĩrathira. Kũ? Thĩ nĩ ĩrathira. No mũndũ ambo ekaga by the way. Mweri 22. Mweri ũyũ tũrĩ? Ĩĩ thĩ nĩ ĩrathira. Mũndũ arĩa saving. Thĩ ĩngĩthira ĩna saving nĩ ũru mũno. Mũndũ nĩ endie kĩrĩa enakĩo. Tũtigakorwo tũrĩhĩtwo Eh, kuma mweri 28. Ambata tũtarĩkĩte. Nyamũ nĩ nyamũ nĩ thire rĩrĩ. Komanda araugire atĩrĩ. Thire mweri ĩmwe. Mweri ĩmwe. Komanda araugire atĩrĩrĩ Pocket money yakũrĩ atĩ igũrũ. atĩ ndĩ yagĩthira o hĩndĩ ĩrĩa ndagũra ngari njerũ. Ona rĩngĩ ndĩtwarĩte. Ĩĩ. Na mũhiki ndĩ na Gen Z. Sasa thank you so much ũgĩe na Thank you. ihinda rĩega na inyuĩ mũgĩũke nĩgetha mũkorwo hana DJ rũciũ rĩ gũkũ. Ĩĩ rũciũ ndĩ gũkũ Na hwaĩ-inĩ na hwaĩ-inĩ wĩ- ndikĩrĩ mũgithi good. arabu mũthenya wa Sunday ngakorwo handũ hetagwo Club Kaosh Kasarani good. kuma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ Club Ka eh, pale ngoma na samaki Club Ah. Kaosh Kasarani mũthenya wa Sunday. Sawa sawa. Yeah. Tuonane. Okay. Rũciũ. Nĩkũracũria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Ene mĩgũnda na nyũmba icigo-inĩ cia Dagoretti na Westlands gũkararia itanya rĩa thirikari rĩa kũmahamũrithia hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi. Borithi mwena wa Kangema Murang'a no marathuthuria ngero ĩrĩa mũtumia oragire ciana ciake igĩrĩ na thĩgĩrĩria kwĩruta muoyo. Na aikaria gĩcagi kĩa Mũtego gĩtarũ Kabete gũtigwo gacigĩrĩra-inĩ kũrũmĩrĩra waki wa barabara. Nĩnjiguire mũndũ ũranjĩta mũrango ndaigua ku ndaigua maina maina ndokĩra ndamũria nĩkĩ anjĩra ciana ciaku cia uthi woyo thike nĩwanyita anjĩrĩra ũguo korido magatwĩra nĩ marenda gũtheria rũĩ nĩ marenda kũrũrikia nĩ marenda kũrwaramia mũngĩgĩtwĩra atĩa ithuĩ tũtikake nyũmba citũ no no make na make affordable houses Thirikari to nĩyo yatũkora ho na nĩyo yanina barabara yao kĩria area yao nĩ manina na nĩ merenda gũtonya kwene rĩu no magĩkorirwo hena kaũndũ keho either compensation nĩgetha andũ acio makĩhote gũkĩeherera hau na magĩthiĩ kũrĩa kũngĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Ngwatanĩro ya ene mĩgũnda icigo-inĩ cia ũmbunge cia Dagoretti na Westlands gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩu mehĩtĩte kwaga kũnyitanĩra na thirikari itanya-inĩ rĩa kũmahamũrithia nĩguo kũhe mweke gũtherio kwa rũĩ rwa Nairobi. Makĩaria marĩ wobici-inĩ cia gũthaitĩra marĩa marigicĩirie NEMA maugĩte matinaheo kanya ga kũheana mawoni mao o rĩrĩ thirikari ĩtĩtie gĩikaro gĩa kuoya mawoni megiĩ mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka. Marauga nĩ kĩnyũrũri o kwĩrwo mathame o rĩrĩ thirikari ĩrongoreirie gwaka nyũmba cia bei ya thĩ mĩgũnda-inĩ yao ĩrĩa marauga nĩ ya njiarwa na njiarwa. Wainaina wa Kamũkwa nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ici. Ngwatanĩro ya ene ũikaro icigo-inĩ mbunge cia Dagoretti na Westlands nĩmaikĩtie mateta mao wabici-inĩ cia gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA makĩregana na mwĩto kana notithi ya mũcemanio wa kwarĩrĩria kwararamio kwa rũĩ rwa Nairobi makiuga ndĩrĩ na waragania. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Wangari wa Gĩthaiga nyumĩte Kangemi. Kũregana gwitũ na kĩmenyithia kĩrarĩ ngathĩti-inĩ ya Nation mweri 8 mweri 9 ĩgĩtia public participation ũhoro wa impact assessment report. Tũũkĩte kũmarehera mawoni maitũ ma kuga nĩ tũreganĩte na project ĩyo tondũ ĩngĩambĩrĩria kwĩ andũ megũkorwo magĩtunywo mĩgũnda yao completely, kwĩ andũ matekũmenya kũrĩa megũthiĩ. Ithuĩ tũtirĩ mĩgũnda-inĩ ya thirikari, twĩ mĩgũnda-inĩ ya njiarwa na njiarwa. Oroho maugĩte atĩ kũrĩ na njama ya kũmatunya mĩgũnda yao makiuga o nĩmagirĩtio gwaka hakuhĩ na rũĩ rũu no ĩndĩ thirikari nĩrongoreirie gwaka nyũmba cia raithi mĩgũnda-inĩ ĩyo. Nĩ tũkoretwo tũgĩkorwo nĩ andũ a Nairobi River Commission magatwĩra nĩ marenda gũtheria rũĩ, nĩ marenda kũrũrikia, nĩ marenda kũrwaramia na marenda mbũti ciumage Naivasha Road cithiĩte nginya Ruai, na igũrũ wa ũguo kwĩ nyũmba cirakwo kũu cia affordable housing. Mũngĩgĩtwĩra atĩa ithuĩ tũtikake nyũmba citũ no make na make affordable houses. Tũkarigia atĩrĩrĩ, affordable houses rĩ nĩ ciaũ? Affordable houses rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwakwo mĩgũnda-inĩ ya andũ kana ciagĩrĩirwo nĩ gwakwo mĩgũnda-inĩ ya thirikari? Makĩaria kũhĩtũkĩra wakiri wao Paul Njau maugĩte kũrĩ na maũndũ marahithanio na njĩra ya kwaramia na gũtheria rũĩ rwa Nairobi rĩu makĩenda kĩhoto gĩthingatwo. Gũtirĩ na ũma ũrarũmĩrĩrwo no gũka tũroka gũkorwo tũkaheagwo notice thĩinĩ wa ngathĩti tũgathiĩ tũkona mararia ũhoro waitũ tũtirĩ twamona tũtirĩ twakorwo nao tũtirĩ handũ twanacemania ona mũthenya ona ũmwe. Moke nginya ground harĩa ground tukimone na tukimere haha turarega ni undu tondu kiria maraririria ri ni stream he tofauti ya stream na he kiria na rui hena tofauti nene muno. Andu-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Maobitha a borithi mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a no marathuthuria ngero ĩrĩa mũtumia oragire ciana ciake igĩrĩ thutha wa gũcitheca na kahiũ itũũra-inĩ rĩa Kanorero. Mwana wa gatatũ nĩ ahotire kũhonoka rĩrĩ mũtumia ũyũ acokire kwĩneana moko-inĩ ma borithi thutha wa igeria rĩa kwĩyũraga kwaga gũkinyanĩra. Victor Kinuthia nake no ararũmanĩrĩra na ici cia kĩeha. Taũni-inĩ ya Kanorero gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo gĩko gĩkĩ kĩa magigi gĩtabanirio. Mũtumia ũmwe okĩrire na kwambĩrĩria gũthecanga ciana ciake na kahiũ, igĩrĩ igĩkua hau hau na kamwe gakĩhonoka gĩkuũ ciarera kũrĩa karamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5. Nĩ njiguire mũndũ ũranjĩta mũrango ndaigua ku ndaigua maina maina ndokĩra ndamũria nĩkĩ anjĩra ciana ciaku cia uthi woyo thike na anyita anjĩrĩra ũguo korido. Mũtumia ũyũ thutha wa kũgera ngero ĩno acokire kwĩneana kũrĩ maabitha a borithi ona akĩario na nguraro cia gwĩthecanga na kahiũ kau. Korido niĩ ndinateng'erania nake tondũ harĩa ciana ciuma rĩ ta haha na agaikũrũkia handũ kĩoro-inĩ handũ kĩoro-inĩ. Kũringana na mũthuri we, mũtumia ũyũ akoretwo akĩmwĩkũĩra gũkorwo na ndũgũ ĩngĩ nja wa kĩhiko. Niĩ anjĩra ũguo rĩ niĩ ndiatindire tũkĩmbicana nake ona tũtiakararanirie ona tikĩi. Kana no tũrie atumia aya nini metĩkĩre ona mũndũ kũhoya ũhoro atĩ hihi mũthuri nĩ ũmbanĩte kana nĩ ekĩte atĩa matige tondũ mũndũ nĩ ahenagio ageka gĩko agacoka kwĩrira thutha-inĩ. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aikari arĩa morĩtie andũ arĩa me ihiko-inĩ kwaranagĩria na kũhoyaga motaro rĩrĩa kĩhiko kĩao kĩagũmĩrwo nĩ mathĩngĩthĩngĩ. Ingĩenda mahoe kĩrĩra mũno makĩria ũndũ ta ũndũ ũyũ waiguĩka Kanorero tene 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 tũiguaga kũndũ kũngĩ no rĩu ũrĩ gũkũ gwitũ na no tũhoe ndũkanoneke hĩndĩ ĩngĩ. Nake mwĩki wa gĩko kĩu rĩ ndakĩrĩ moko-inĩ ma thirikari. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ ithuĩ tũngiuga, we nĩwe wĩtuĩrĩire matua macio. Rĩu ithe wa ciana ici nĩakaĩire andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria gũthika ciana ici igĩrĩ na kũrĩhĩra karĩa ge thibitarĩ na gũteithia ũrĩa angĩrũgamia rĩngĩ. Rĩu ĩ mũrigo ũrĩa niĩ ndĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, ciana ciakwa nĩ ciakua igĩrĩ, ciana ciakwa nĩ cioragwo igĩrĩ. Rĩu ndĩ ta baba wa ciana icio rĩ, ngwambĩrĩria nakũ? Niĩ ingĩhoya tu o ũteithio ngĩmenye ũrĩa ciana ciakwa ikũhurũkio, tondũ already nĩwona ciana nĩ ikuire, na Ngai ena hinya nĩ andigĩria ũmwe. Ona Kang'ata witũ wa gũkũ Mũrang'a onake atũnyitĩrĩre, na mũndũ ũrĩa wothe ũgũkorwo ahutĩtio nĩ ũndũ ũyũ, tondũ ũndũ ũyũ wĩna caitani thĩinĩ waguo, tũkũmithie na mahoya, nao andũ a Ngai matũnyitĩrĩre. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha, ma nĩ atĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa mbũtũ ya borithi nĩ yanĩrĩire woyani wa makurutu 10,000 arĩa merĩgĩrĩirwo kũingĩra mbũtũ-inĩ ya borithi. Mĩhang'o ya woyani ũcio ĩrarĩrĩirio kwambĩrĩria tarĩki 3 nginya tarĩki 9 mweri ũkĩte wa 10, ĩgĩtabanio guothe bũrũri-inĩ, na arĩa marongoreirio nĩ mbeũ njĩthĩ ya gatagatĩ ka mĩaka 18 na 28, na nĩ nginyagia mũndũ akorwo na grade ya D+ kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE gũthiĩ na igũrũ. Na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte woyani ũcio nĩguo wa mbere rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza. We succeeded to advertise today for the recruitment of police officers, and based on that recruitment, we are going to improve our strength. This is the first recruitment under this administration, and since 2021, even we have not had police recruitment. That way, we are going to enhance our strength in the next 9 months when the recruits will have left the training, and I'm sure that we will fill the gap, which has been a big challenge for many of the police stations. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na aikari a taũni ya Molo nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ya waki wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko hamwe na barabara taũni-inĩ ya Molo. Nĩ waki ũratwarithio na mbere itemi-inĩ rĩa kũhe ũthiũ mwerũ taũni ĩyo, ũndũ ũmwe na ya Keep Left. Ĩratwarithio na mbere rĩrĩ taũni ya Molo yatuirwo mũthubarĩ, aikari makiuga wona tabarĩra ĩyo yarĩka biacara ciao nĩ ikũhingũka. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna ũrĩ na ici. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru kũgerera bodi ya mũthubarĩ ya Molo ĩtanyĩte kwambatĩria ikĩro cia taũni ĩno, harĩa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko ĩrathiĩ na mbere na gwakwo, waki wa barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie taũni-inĩ ya Molo hamwe na wĩkĩri wa cabros. Gũthere na gwagĩre na gwakwo na gwakorwo gwĩkĩrwo cabro, gũcoke gũthondekwo nginya makarabati gũthere, na nĩkĩo mũrona nginya gũkũ Keep Left na mwena ũrĩa ũngĩ wa stage gũthiĩ nginya mwena wa posta, nĩkĩo mũrona wĩra ũcio tũihũrĩte gũkũ. Wĩra nĩ ũrarutwo na njĩra njega. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkenereirio nĩ aikari a Molo hamwe na aikari a Keep Left arĩa mekũgunĩka nayo. Haha haitũ Keep Left hararĩ horu mũno, ndĩrona rĩu nĩ hambĩrĩria gũthakara, ũguo ndĩrona wĩra ũgĩthiĩ na mbere. Ndoro ĩthire gũkũ thĩinĩ wa Westlands ĩno itũ ya Keep Left. Thengiũ mũno, na nĩ ĩronekana ũthiũ mwerũ, ona ũngĩũka ũkĩhĩtũka ũguo nĩ ũkuona kwĩna ũthiũ mwerũ. Ũndũ ũrĩa tũngĩhoya Madam Governor atwĩkĩre, Madam Susan, nĩ ahingũrithie barabara iria ciothe cianaiywo na cianahingwo, nĩ tondũ nĩ yatuĩkire mũthubarĩ. Tene nĩ kwarĩ na bara, ũkona bara ĩno ĩthiĩte ĩkaumĩrĩra hana, no nĩ ciacokire ikĩrĩo nĩ andũ arĩa marĩ kuo atongoria tene, cikĩenderio andũ maburoti. Rĩu tũngĩhoya ihoya rĩrĩ, ahingũrithie bara ciothe na taũni yothe amĩcenjie, cabros kwarwo gũtuĩke kũndũ kwega, kuonekane biũ taũni ĩno nĩ ĩtuĩkĩte mũthubarĩ. Na maugĩte waki ũyũ wona watirihwo taũni ya Molo na ya Keep Left nĩ ikũgĩa na ũthiũ mwerũ na wa kũgucĩrĩria mũgarũ na ũrĩa irarĩ na hau gabere. Taũni na hau mbere ũthuro ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩronanagia taũni ĩno ti mũthubarĩ, no rĩu ihinda rĩrĩ rĩrĩa gũkinyĩte rĩu, ona kuma rĩrĩa twaheirwo chata gũtiracenjagia, no rĩu andũ othe rĩu nginya me ngari-inĩ, me magĩthiĩ na magũrũ, nĩ marona ũyũ nĩ ũtuĩkĩte mũthubarĩ. Ũthiũ wa taũni no nginya ũcenjie, tondũ kũringana na ta rĩu nĩ mũrakĩona, nĩ kũrahingũrwo mĩtaro, barabara nĩ irahingũrwo, nĩ kũrathondekwo kũndũ gwa kũgerera, kũndũ gũkũhandwo mahũa, stage ya Keep Left nĩ gũthondekwo, nĩ gũgũthera, andũ magĩthiĩ Kĩrĩngĩti, Nguruoni na kona ciothe nginya Kamwaũra, no nginya mone kũndũ gũkũ nĩ gũtheru. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie mĩeke ya mawĩra tabarĩra-inĩ ĩno ĩkorwo ĩkĩheo aikari a Molo, na makĩenda ĩkorwo ĩkĩhanyũkio nĩguo biacara ciao ikorwo ikĩhingũka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM kuma Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Arĩmi arĩa makoretwo makĩrĩma indo cia kwendio nja ya bũrũri ta matunda na makorobia gatagatĩ ka indo ingĩ Rĩu nĩ marĩkoragwo makĩamũkĩra mathomo ma mwanya megiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra magetha mao nĩ ma kĩrathi kĩa igũrũ na mathomo maya marĩtabanagĩrio thĩinĩ wa gĩceceni gĩa thirikari gĩa Kalo kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Thĩka ta ũrĩa Moses Kigi aratarĩria. Kumana na mũhĩnga wa thoko cia kĩmabũrũri kũrĩa magetha mamwe ma gũkũ Kenya maregagwo kumana na gũkorwo matakinyanĩirie ikĩro, rĩu rũhonge rwa Kalo Thĩka nĩ rwambĩrĩirie gũthomithia arĩmi hamwe na endia a magetha maya nja wa bũrũri ũrĩa mabatiĩ kũrĩma, kũgetha na kũharĩrĩria indo cia kwendio nja wa bũrũri. We would like to train and capacity build both the career side of the business and also the business owners on quality, on pests and diseases, on using of plant protection products, disease detection, and every technical aspect, including post-harvest handling. So we're here basically because we like to launch a business plan that has been that we have developed through a support of our partner import promotion desk, and also be able to roll out what we call a training. Dunia inaenda upande wa technology. Endia a makorobia nja wa bũrũri matongoretio nĩ Wanjohi wa Mũkuria makiuga rĩrĩa matunda mao maregwo kumana na kwaga gũkinyanĩria ikĩro, hathara ĩtirũkaga nginyagia kwĩ mũrĩmi. Gũtua matunda kana mũtware matunda matarĩ mega mena mĩrimũ nĩ mathiaga maka reject. In fact maugaga wana wakinyia mũrigo kũrĩa, mũrigo ũgũkorwo ũtarĩ mwega, we nĩwe ũrĩhaga ngarama ya kũũthũkia. The cost comes to you directly. Kwĩ exporter. In fact nake exporter tondũ maita maingĩ matikoragwo marĩhĩte aggregator. Nake aggregator at the bar part onake nĩ aumiaga tondũ exporter areka kũrĩhwo rĩ na anengerirwo mũrigo nĩ aggregator rĩ, nake gũkĩrĩha aggregator nakĩ? So it ends up nake aggregator ĩko hena kaũndũ etekũhingĩtie na kũrĩa icagi na kũrĩa mĩgũnda-inĩ, maybe ndekũrĩte transport kana maybe nĩaratigĩtie thirĩ mũnini wa mũrĩmi, onake ndekũhota kũrĩha. Koguo issue ĩno ya quality rĩ is very important, tũtingĩhota kũhota kũmĩ avoid. Thirikari ya Kenya ĩkĩgathĩrĩrio nĩ gwĩkĩrĩra ndawa imwe cia ũrĩmi mĩkana amu nĩ cirakoretwo cigĩcangĩra harĩ gũthũkia wagĩrĩru wa magetha. As I mentioned, our regulation is more stringent and stringent. There are maximum residual level of pesticides that are tolerated into agricultural products imported into Europe. Sometimes there are rejection because we notice that there are residues of pesticides that exceed this level. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thĩka na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na rĩrĩ bũrũri werekeirie maitho maguo harĩ gũkũria iganda na kũrĩa ũgĩ mũingĩ wa kothi cia moko gũkorwo ũgĩbatarania, mbeũ njĩthĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩ mathingatĩtwo matikamayĩrĩrie kũingĩra mathukuru-inĩ ma wĩruti wa kothi icio. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe hĩndĩ ya kũheana ceki cia basarĩ cia mathukuru ma gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ. Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ morĩtio makorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo makorwo na ũcindani ũrĩa ũrabatarania iganda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩria gũkũra kwa iganda. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe nĩwe ũikĩtie rĩtana rĩrĩ. Korwo kũhotekeka tũgĩe na skills kana gĩthomo kĩa maũndũ marĩa tũngĩhota kwĩĩkĩra kaingĩ, tondũ rĩu bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ ũkiumaga kũrĩa twendaga ũhoro wa white collar jobs tũgathiĩ more towards industrialization na blue collar jobs nĩcio irareha mbeca iria nyingĩ gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. You find nĩ hĩndĩ maũndũ marathiĩ towards the route ya blue collar. Arĩtie o hĩndĩ ya kũheana ceki cia basarĩ cia gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ taũni-inĩ ya Gatũndũ, akiuga atĩ nĩ ĩhotorete gũthiĩ na mbere na kwambararia ikĩro cia mathukuru ma kothi cia moko Gatũndũ ya mũhuro. Ũrĩa tũkoretwo tũgĩka nĩ ũndũ wa thukuru iria ci gũkũ Gatũndũ rĩ, twahakikisha wa mbere nĩ twanyitanĩra nacio kũmateithĩrĩria ũhoro-inĩ wa production. Ta rĩu TVET ya Gatũndũ haha nĩ ĩraruta wĩra wa gũthondeka cabros, tũkamateithĩrĩria na materials mena equipment. Oho nĩ tũnyitanĩire ũhoro wa ICT, tũkamahe infrastructure na tũkamahe facilities na macini. Mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na kũrĩhĩrwo kothi cia moko nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF makiuga atĩ nĩ cirĩkĩtie kũmatwara gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Gigi Kagombe nĩ ametufanyia offer poa kabisa. There's nothing you are going to pay for. The thing you have to do is just come and roll and you get started. Niĩ ndĩreka cosmetology, kwĩna mĩeke mĩingĩ, kwĩna ta hospitality, no niĩ ndĩrona bata wa yakwa nĩyo thikũ ici ĩna mĩeke. Ndĩ ta mũrutwo wa technical kũrĩa, kothi ĩyo nĩ ĩtũmĩte thiĩ kũndũ kũraihu mũno, nĩ thiĩte attachment companies citiganĩte nene nene gũkũ ũguo, na ingĩ encourage kothi ici nĩ iteithagia Nĩ citũteithagia mũno. Gũkĩrĩ ũguo, aciari rĩu makiuga onao nĩmarĩkĩtie kuona umithio wa kothi cia moko. Cia moko bata wacio nĩ atĩ mwana wathiĩ kothi-inĩ ya moko nĩ aroka akaiga wĩra wake kana akandĩkwo. Niĩ bata wa kothi cia moko kũu nĩ ndĩrona cina bata mũno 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 ona gũkĩra gũtwara mwana university. Macokereire koci icio cia moko tondũ mawĩra maingĩ ma obici nĩ magire, rĩu andũ marenda mageka koci ici nĩgetha mũndũ akebangĩra wĩra wake. Ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti ĩyo ĩtũtirihire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 11.